ceceni ya Inooro TV. Niwega muno ni undu wa guthi na mbere gwikana na ithuĩ ndakena muno ni undu wa ndumiriri njega mwatuma makiria kuri njamba tu nayo tugikungwira kiheo giake gwitwo ithaka wa Jane ndamenya nginya tabarira yake muri ni makenio ni rwimbo ru tono mo gukiruragira makiharia no riu kamwira tite muno ronge wa studio kinyambe guthomere mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githinji miri tano makiria ni rathikuririo mutitini wa Shakahola na gukinyiria andu aria makwirira mutitini ucio nginyagia 150 na ku kaunti ya Bungoma muhunjia Eliud Wekesa uria wina nagia Yesu wa Tongaren nikitio ngono na gukinya igotini uthuthuria wigie kanitha wake ugithiaga na mbere. Itena ria keri ria guthikuria mere mutituini wa Shakahola rigirite thiko ya gatatu muthe muigana wa mere ria yonekete ugikinyiria 150 thutha wa mere ngitano guthikurio aria mahonoketio mutituini ucio makinyeire 72 thutha wa atumia eri kuhonokio wa kana na gutengerio thibitari munene wa Malindi kwa mukira urigiti. Our desk so far has received 594 inquiries or those who are looking for their loved ones. Na furaha pia naendelea kuwaombea ushindi tu. Na kwa kaunti ya Bungoma mutongoria wa kanitha wa New Jerusalem Eliud Wekesa uria wina nagia Yesu wa Tongaren ni ahigiritwo kwa ihinda ria thikũ imwe ni igoti ria Busia riria rikathana muthenya wa gatano kana ni akarekererio na bodi kana ahingirwo thikũ 3. Wekesa athirwe kinye rege wabici-ini cia DCI kaunti-ini ya Bungoma niguo athie na mbere na kuhugwo ende arorio imwe kwa imwe nginya igoti-ini ria Busia. Maafitha a DCI marenda Wekesa ahingirwo kwa ihinda ria thikũ 3 uthuthuria wigie kirira kiria kiheanagwo kanitha-ini wake ugithiaga na mbere. Maafitha a DCI marekwa Wekesa ni arathomithania kirira kiogomu kia ndini hamwe na gutwarithia kanitha utari mwandikithie. Thirikari ni yambĩrĩirie guthuthuria morutani matiganĩte maria maraheanwo ni kanitha itiganĩte thutha wa andũ 150 gukua mutitũ-ini ucio wa Shakahola thutha wa gukundio kirira kiogomu ni muhunjia wao mwĩkũĩrwo Paul Nthenge Mackenzie. Handũ-inĩ ha Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Niwega muno Mwangi wa Maina ni undu wa riboti iyo yaku. Riboti iyo yaku niyo yatutirira mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri. Mohoro mangi kumamukira ona ciehanda thaa 5 cia rucini. Kahinda gaka ni kahinda ga tabarira ya Kimuri na tabarira ya Kimuri ni nguona Mike Jenga. Kumbe Mike Jenga kamugithi ni gagutonyaga kidogo. Kwaje uhurukangite uguo kidogo ri. Wina mbutho yaku hau ya cai. Ya cai. Kana iria imata. Hano moko lino gukwirораgira. He mundu retwo Waniga, he mundu gwitwo Dr. Gesho wa Madasho. Na aingi muno tanginya John Kifuna. Waniga ndimwe one joy sister yake wiho winaga. Waniga wake arie. Ajira nginya Facebook was on fire. Kuri ari. Umuthi ndona nginya ciana itari njiare. Ciothe ciauga cireho studio. Nginya maniro happy birthday no ria mahana. Na nginya Mobi danehera gallery. Ungiona kwanja Mobi okite erehete mwenye jabeo maguta maya meiguru. No twacokeria Ngai ngatho. No he undu kunjira horo wigie favor. Uhoro wa riri. Ti andu aria sweet wenjira ki? Kirikano kiuga atiriri. Ecclesiastes kenda kana koherethu kenda 9:11. Yes. Keguthomere na githungu. Ekauga ati I have seen something else under the sun. The race is not to the swift or the battle to the strong. Nor does food to the wise or wealth to the brilliant or favor to the learned. But time and chance happens to them all. Ati ti henya riria winario ti mitukiri riria winayo ti hinya uria winaguo no mahinda na kanya kahanikagira othe kugore ni ihinda na kanya gake uria egukoya no uria egugatumberia
correct niko gekuga ule neona wanona andu manaheo kahinda na kanya ona amemerekia mwe mega to muno tugacoka mahinda ma marigiririo tukaigwa ni twaruta kindu gitagwo paybill number niki tondu haria ahereirwo kahinda na kanya ndahotire kuoya kahinda kau na kanya kau ugathondekera kia muico tondu anakorwo hana anoka ahuraga marebe muru wa nyina akina o hau aikarite hau ekurugamite no anjira atiriri and those are very powerful words hindi ahuraga marebe ri ahuraga na ngoro yake yothe erutire hatire yani hatire kindu etigeirie na noho noguo niguo Ngai akuririkana na kiu wina kio Daudi riria ari kuria weru-ini ri akihurana na miruthi na nduvare we aruta wira ucio erutire na ngoro yake yothe ona to yagatuika ki ona to atoi ati niwe ugaitiririo maguta egio atuike muthamaki kiharo ri yaku mundu gwitwo Njenga ni ngucokeria thaa 5 na mohoro maitu ma thaa 5 asante sana thank you ni ngatho nyingi muno murori witu ringi karanithia uguo ngaigua ndenda gucoka haria pulpit no ni njokagiria Ngai ngatho tondu mothe ni maitu na mothe ni tukumaruta tago Njenga Mbui o muthenya ni njuga ni thayu ni matanya makwa ati haria hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayu wakivoi karibu ngatho nyingi wakira to muthuri gutila kaulu ndakinyirwo ni ngumo niguo ati andu maumite nginya baranja mokite guka mali trai nginya baranja andu magoka wona gakara-ini takaraga thuraku cia thama ingirumite mwana igakua nanda ithiete uguo na itire hugura twahalaga uguo tutithira kabaru akagethe muthuri ne ukwira haria nani ndari niguo ai die tonyite kagite kidogo neugire hari kaundu no ngeithi ciaku akiuga cia mukiro kuria mukinduri Kirinyaga makenete muno mukinduri Kirinyaga mutweterere ni tugucoka ringi niguo no ngiye twike take 2 aya vaikari aya marogamirire makiuga kau ati ciaku ituike tauma ku na tugikena muno very nice geithia eroreri niko mageithia muno na nyambiriria ciaku Kirinyaga mukinduri ni maitu muthoni kau nikuo ndiramucokeria ngatho na ngamugeithia nie ndirageithania njetagwo Wachira wa Kiboi ni mugarithia wa Mbale ya Cai ndikiri muthuri wa rika ria Maina na nie gwitu ri Nyeri Tetu gatura kanini getagwo Mukarara ni mukari wa bypass na ndikiri mwenjeri wa kirira kia unduire murangeri na muramati wa kirira kiu na riu muthenya wa mutheni gitwakiroka nigetha turutie haria turi tuthiathiete na mbere giki tugatigirira rikiagomana ndarwa yothe gathike kirume nyambo rayo uga murangeri na muramati wakirira giki kiraga kwiro hau o hanini o hanini keitheka muthuri thayo karibu sana asante sana tirigaine no ni ndona maundu ti moru toka hora endi kwira ni makija kahora very nice geithia rore thank you in fact ndona ithaka wa Njeri ndauga atiriri ona ni no nyende gucokeria Inoro ngatho na Njenga specifically mitambo-ini ni ndona ni wakuhe kanya ga kwaria kitha giki ona itari mukuru muno tukirere mwekioneka hatari kia andu magikurite gwakioneka ona thuna iria ciekuo kirira-ini ri no iraheo kanya guku Inoro ambegeithie mwiroreri ni njitagwo Karanja wa Mwangi muithira andu wa Mbale ya Mururia muihwa na Angui kana aithiegeni a Mbale ya Mwenda na gwitu kihumo ni Murang'a Rwathia ni muthuri wa rika ria Maina ciarwo ni Mwangi na ni njugaga muthenya twenjere kirira tukiramate na kirira kiu tugikire riu in practice tukwaria tu tuhote kurunga andu aitu na nigetha gihote kirehe kihonia njoke ni ukunjitikiria andu mendumiriri ya macakaya kuri family ya Kimathi ni undu wa gutigwo ni mami wao Mukami ciana icio igena umiriru na igena hinya na ndonire mwakiuga ni marenda kumenya kuria Kimathi athikirwo Njenga no ithuĩ twenjagira history ni tukoragwo na kaundu tui tutangihota kwaria mitambo-ini muno no Ngai ni aritha kaya gukoneka muthenya umwe ndahota ukagweta ngirwo hwaini
Jiro ko heane horo cio wega Tuicio tuigua wina cio no historia ya Britain ikiuga hĩndĩ ĩrĩa mokaga Afrika makarũa na njamba cia ita nĩ marengaga mĩtwe yao magakua kwĩna mĩtwe mĩingĩ mũno kũrĩa nĩgetha tombo wao thiĩ ũgathomwo ona we nĩ Albert Einstein tombo wake nĩ wathomirwo ũguo ndikwenda kuga nĩguo gwathire no kwĩna ũhotekeku na nĩkĩo mbĩrĩra ĩyo ĩtakoneka no rĩrĩa magetĩkĩra hihi gũtũcokeria mbĩrĩra nĩ ĩkoneka but that's the thing ũguo nĩguo mekaga Africa ng'ima ona Shaka Zulu nĩguo kwarĩ manyita mũta Shaka Zulu no arengirwo mũtwe nĩ onire Patrice Lumumba magĩcokia igego rĩake igego can you imagine haha Congo no tonire igego rĩu nĩ rĩakuĩtwo ũguo ndikwenda twĩcirie Kimathi arĩ njamba ĩtana nĩ agĩĩte mũthũngũ mũno for a very long time ũguo rĩu no twetereire mũthũngũ aga mũndũ maritũ mũno no hihi mũthenya ũmwe kota ũgaikara wega aho no ari ũndũ mũritũ mũno nĩguo gũtũma andũ othe manjie gwĩciria nĩguo no rikeru mũno makĩria no ndĩrenda twanjĩrĩrie hau mwanjĩrĩrie kĩrĩra atĩ wĩ mũrangĩri na mũramati wa kĩrĩra gĩkĩ na mũkĩrangĩra na mũkĩramatari nĩkĩ kĩratũma nĩ kũrarehwo irĩra ng'eni irĩra ici ng'eni iraumako irĩra ng'eni nĩ ũhoro wa ma nĩ ciũkĩte na hinya mũingĩ mũno no Ngai nĩ mwega tondũ ona hĩndĩ ĩyo Karanja aroiga mũthũngũ arĩ gũkũ rĩ ndaninire andũ othe no gwatigarire matigari macio metagwo matigari ma Njirũngi ona rĩu irĩra icio ciũkĩte ng'eni nĩ maikuo ũndũ ũrĩa ũrĩ bata mũno no gũciĩhũga na kũmenya atĩ irĩ kuo nyingĩ cingĩkũruta na kũrĩa wagĩrĩire gũkorwo tũrĩ tugaga kĩrĩra gĩkĩ gitũ nĩ ũthingu wa Ngai na nĩguo tũtũraga naguo nĩkĩo tugaga tũrangĩraga kĩo tũgakĩrangĩra nĩgetha gĩtũre na tũkaramata tondũ kũramata nĩ kũnyitĩrĩra gĩtikanae gũthiĩ nĩgetha tũkĩramate gĩthereme na gĩtikanae gũthiĩ tondũ rĩrĩ gũkĩte irĩra ng'eni rĩ nĩ ihinda inini mũno rĩranjirie gũka o rĩrĩ twanjia kuga twacokia rũĩ mũkaro rĩ rĩu kũranjia kũgĩa na angĩ marera na rĩu ona nĩ gũthiĩ tũthiĩte no nĩ wega ũkombo wa meciria andũ mambe maume tondũ ũcio nĩ ũkombo o tũrĩa warehetwo nĩ mũthũngũ rĩu ningĩ nĩguo ũkĩte na mũhano ũngĩ wa gwĩkĩra mũndũ meciria mathũku gwĩkĩra mũndũ meciria matarĩ ho atĩ nĩ kũrĩ ũndũ ũrerwo na hatirĩ tondũ ũrĩa wĩrirwo atĩ ithuĩ tũngĩamba tume thĩ ĩno tũthiĩ tũkahurũke tene wa tene nĩguo wega rĩ ithuĩ tũkuona mũndũ ũcio nawe ndaragũtongoria rĩ nĩkĩ kĩratũma we wende akume thutha handũ humume thutha koguo nĩ twagĩrĩire kũmenya atĩ gĩkũyũ-inĩ gitũ tikuo twagĩrĩire gũkorwo tũkĩnyita njĩra ĩyo twagĩrĩire kwĩhoka Ngai na tũmenya atĩ njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ĩrĩa Ngai aheanĩte yarĩ ya maithe maitũ ya kuga atĩrĩ we ũhoe Ngai na wĩke maũndũ marĩa magĩrĩire ũtigane na maũndũ marĩa matagĩrĩire nĩgetha ũtũre wega thĩ ĩno twamĩtũra rĩ nĩ Ngai ũgatũruta atũtware thĩ ĩyo ĩngĩ thĩ ĩrĩa endaga tũthiĩ nayo thĩ ĩrĩa Ngai akenda tũthiĩ rĩ nĩ ũgatũiga kũu tũtũre werũ ũcio wa mũkaga na njĩra ĩrĩa Ngai akenda tũikare rĩu rĩ werwo wĩtware kuo nĩkĩ no witũ gĩkũyũ-inĩ gitũ twaiguĩte wetwarĩte ithe ti Ngai ugaga atĩ ihinda rĩaku waigania thĩ tondũ thĩ ĩragwo ĩtũrwo nginya ũkamĩigania wamĩigania rĩ nĩguo Ngai agakweheria gũkũ agũtongorie ũthiĩ ũkahurũke ciana ciaku ikaragia rũgano rwaku thutha no woka waheo nĩ mũndũ ũngĩ ũmũthĩ werwo atĩrĩrĩ kaĩ tũtangĩthiĩ oro rĩu wateng'era mũgĩthiĩ nakũ thĩ ĩno ĩna ihinda rĩayo na kũu kũngĩ kwĩna ihinda rĩaku o to kũrĩa watũire rĩ gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ thĩ ĩno thĩ nĩ igĩrĩ na ya kagũrani tũkauga ya kagũrani ĩgatuĩka nĩyo yahingithia ya gatatũ ya mbere tũkauga kũu watũire ũtoĩ rĩ nĩkuo kwarĩ kwa ihinda rĩu kũrĩ ũrĩ ũmũthĩ rĩ nĩkuo kwa ihinda rĩrĩ kũu kũngĩ ũgathiĩ rĩ nĩ kwa ihinda rĩu rĩngĩ koguo tiga gũteng'erera ũndũ na ihinda rĩtarĩ rĩo ũguo akorwo nĩ ũmũthĩ rĩ ũikare gũkũ thĩ ĩno warehirwo nĩ Ngai na ũkĩrehwo nĩ aciari aku na gũtirĩ mũndũ warehirwo thĩ ĩno nĩ Ngai akĩrwo atĩrĩrĩ na ũgakua rĩ na aca we nĩ ũikare gũkũ na wathĩkĩre aciari aku na gwathĩkĩra aciari aku rĩ nĩ gwathĩkĩra Ngai gwathĩkĩra Ngai rĩ nĩkuo gũtũũra na ũthingu thĩ ĩno ũguo nĩguo tũrorwo tũikare ho no harĩ mũndũ woka ũmũthĩ akũritia atĩ akwĩra wendie indo ciaku ĩ ũke twĩke anga atĩa tũcitware na kũna rĩu ona ndiakĩigua kũrĩ o ũngĩ ningĩ waiguĩka ta tataramenyeka hihi onake mĩrũngĩrĩria yake andũ aitũ nĩ tũrũnge gwitũ tũgĩcoka gũthiĩ kũu kũngĩ twambe tũrũnge gwitũ tuge atĩrĩrĩ Ngai wa Kĩrĩnyaga nĩ ũmwe
ithuothe na twagire uko tukiromboia ucio twinyihagiria tukarora kirenyaga tukera Ngai bitu we watumbire ugituiga bururi uyu ri tumurore na tumwire we niwe wikembiriria gitu na muico witu macio mangi mageni magukari tutigane namo tondu tuguthomithia ciana citu guko tukaga ruriri rwitagwo Gikuyu twitikirie ciana citu na kaundu goka kahora kaundu gatiukaga ihenya ndugejire tuduro kiri uri mwepa ni undu umite haraihu na tuli athuri na ithu athuri na ithu turangagira kirira giki tukauga tukinyitirira nigetha aria angi matume thutha ri ithu ni ithu twagire kuonia njira ya ciana ici na ikyo njiraga andu othe atiriri ni tugiei na ihinda ritu ria kwinyihagiria Ngai kuga ati ithu twathio kwaria cia Ngai umuthi tuoka guthathaia Ngai tu tucemanie tutari undu ungi turauga tiga guthathaia Ngai na kuga mawega make kuga na kweli Ngai na tuhete burai na kweli Ngai na tuigete bururi uyu na twaikara uguo ri ni turi korwo tungikohena kamweneni ka muthemba toyo rokiro ranene hari ni turi uiguira gatagati-ini karia no andu mangituika mbogo mwirithia uyu athia na guku akanjia kwirwo maundu unake gathi na twage handu tucemanagia hamwe tau ni njugaga kiama ni kio gia gutucokaniria ati tucokanirio uguo ni kiama ri ni turi igua ni kikirerwo we ugakorwo ati kwende muracemanĩtie hana na ukario kwende muracemanĩtie hana uguo ni ngĩigua kaundu kageni inyuĩ mũrĩ athuri ri ni mũkũhota kũmenya kwĩna mũrimũru uretheremia gũkũ rũrĩrĩ-inĩ rwitũ no twaga handũ tũracemania tukario ũguo ri ni tũrĩaga ũndũ tũroiga tũgekora hĩndĩ ĩmwe hiti ici igĩtũrĩa mĩthirimo ciumĩte tarĩu tũraria ũhoro wa andũ aingĩ makuĩte matakwagĩrĩire gũkorwo makuĩte andũ mangĩgitĩrirwo tarĩu nona nyamũ ĩno ĩgĩtwo njohi tau njohi ĩinĩtwo nĩ ndio ĩinĩtwo mĩaka ĩigana to kuma rĩrĩa ndemenyire ndambirie kũigua njohi yambĩrĩrio by the way yambĩrĩirie na mĩaka itũ niho ndambirie kũigua ciana ikĩrwo nĩ iranyua njohi kerio nĩ to njohi ndakĩnyuagwo nĩ anake nona kaũndũ kau nako kaga gwĩkĩrĩrwo nĩ athuri onako gagatuĩka o kĩrĩra gĩa kũheanwo atĩ kĩrĩra gĩkĩ andũ matue naguo nĩ mũtugo wa andũ kũnyua andũ matue naguo nĩ mũtugo wa andũ gũkua ũguo na kũngĩkaiguĩka nĩ gwakua kĩmumu kĩa andũ nĩ njohi rĩ kũrĩrwo ĩwe tũrĩte ũragĩte andũ undu ucio naguo ingire meciria-inĩ ma andu ati nayo ni nyuagwo nekoraga andu na gutuona utari undu o andu marerwo ni Ngai turahoya no ni gukuagwo twanjie kumenyera hakiri-inĩ citu atiri andu ni makuaga na gwakuo ri horo cio no guthira thiraga magakanio ino nayo ni njohi nayo andu ni manyuaga magakua na no gukanio makanagio gwathii kuthitanga no ri gukerwa atiriri gutire na uira no ngoria atiriri gwakiaga uira kerere hete hau iraumite ri gutirumanirwo tondu indo ni nyingi ithondekaga kindu ri gutirumanirwo giki kiumite ha giki kiumite ha giki kiumite ha nigetha ituike kindu kimwe to tarura twaragia horo wa njohi ya murati twaragia horo wa indo nyingi tukamenya ni kegwa kigethirwo hana tukamenya ni murati no githirwo hana indo ici nitie kwirwo ati itina uira ni nyitithanio na kuma atiriri kina gikiuma kwang'ania kau karaini kanyitwo na gatigatigithirio nigetherwo commission yako nigutige gwetho commission ingi kwambe gwetho commission ya igo icio cia muthemba ucio neno ingi nigetha ona rugano ruru raigua ati ni rwaheanwo kirira kigeni ri gitirokire kiroko kimwe kirakora mundu matu kirokite kiheanitwo ni ng'ania gikinyitwo ni ng'ania kahora kingi kiheanwo ni ng'ania kingi kiheanwo ni ng'ania na ithu turi andu akwenda kwamukuria o ruria rwakuyu ri rugatuingira na tukarutwa nĩ ruo rwega tondũ andũ aitũ tũhotagwo na kuga atĩ nĩ Ngai tũrahoya no Ngai ũyũ rĩ ndakoragwo arĩ mũritũ na we rĩ ndarĩ hĩndĩ angĩkũritia ũrite Ngai witũ tũheaga ũgĩ na ũgĩ ũcio atũhete agatũtũrĩria guo no nĩ ũgũkora mũndũ ũngĩ nĩ arathondeka atĩ hau nĩ atiga harĩ ngapu ha gwĩciria eciragĩrio nĩ mũndũ ũngĩ rĩu nĩho kũrita kuga atĩ meciria maku nĩ ũgũmekĩra ngapu atĩ to hae mũndũ ũngĩ horiho agwĩciragĩrie we anogage handũ-inĩ haku rĩ hau nĩho arauma mũthiro ũguo twagĩrĩire gũkorwo atĩ Ngai mũnyitanĩte nake no na kũnyitanĩra na Ngai ũguo ndũrĩ hĩndĩ agagũtiga o mũnyite kuma kĩambĩrĩria nginya mũico no tige gũthikĩrĩria kwĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ atĩ Ngai ena haha atĩ Ngai atwaragwo na haha Ngai akoragwo na haha ũngĩkona rĩ no ũmenye Ngai makĩria gũkĩra ona aca Ngai witũ nĩ mũtheru mũthingu na wendaga o kwarĩrio na wewe no hoti wa kwaria nake directly ũguo mwari nake tondu rĩu andũ aya kwĩra mũndũ ũkangwarĩrĩrie he Ngai rĩ andũ aitũ nĩ tuonire na kũrĩa matũtwarire na ũkona atĩ wathiĩ na kũu wathiĩ mũthiro na wathiĩ gũkua rĩu nyũmba itũ tũgekora atĩ hĩndĩ ĩmwe nĩ twainaga rwĩmbo tũkauga atĩ Ngai witũ rĩ ahana ũna rĩu ũmũthĩ tũgakora atĩ nĩ andũ angĩ maratwĩrĩra ũrĩa Ngai ahana niĩ no nyende kũhũrana na ndeto icio mũno na athuri mokĩrie hakiri
magucia irio pio ati haigwe kakauru kana gatige kuhuthio gakamnyitwo na hinya muingi muno na ndaugo guo tondu gikuyu-ini gwitu ri tukirikia ruru ruraga andu ri rugacoka gukorwo andu itu makiuragwo ni njohi ningi tucoke kwirira andu mawathirerekeire tau ndonire mundu ungi uraragia Facebook-ini akiuga ati rurire angaruriku ni rwagire andu akumahe ciana ndikanone takanya kau ati ndikana gukorwo gogo ati rurire rwitu ri arumene mathirire riu ona turoria nake mangiuma kwa a nduriri ingi mokemekete matwe ciana tungigakinya haha ri mukimenya ati ona ithu tutigakona citu twakona cia andu angi meaning ni rurire rwitu tugakorwo tukiruhukia na nokio twetekeria njohi ikuruke kianda gitu tukiuma njohi-ini ri werwo kaninge ngweherie njohi-ini ngutware ngai-ini ri ugatwarwo riu ningi ukario ukamerio tukiuga ati ukauma nyungu ngurie riu ugathie ona kabongereirwo riu ugathie etoru kurio ni kahora ugathie nyungu ngumerie ngurie ngumerio ro rimwe riu ona tutigotira tugetanuka riu ukona ati we wathie wahana ta mundu ucemanire na mikora iri ingi to kurio kumite kuma mikora-ini kuria ringa warora urorete mikora-ini no ni wega gucuthiriria na meciria ma ngoro ati ngai witu ndathiaga ũũ na ngai witu ndacenjagia ngai witu ni mutheru muthingu na mwihokeku na twongereria maitho hau ũguo ri rũrĩrĩ ndũkehanda rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ ũthingu na ũtheru na kwaria ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma kĩũria gĩakwa nĩ atĩ rĩu tũrona mũndũ ũgwĩtwo Mackenzie na kũrĩa Shakahola no tũgakorwo nyingĩ ithuĩ na ithuĩ tũrona mũndũ na kũrĩa no kiria kiritho ritu na ithuĩ tutirakiona tondu na guku nyingi twacoka Ugikuyu-ini ri wakora kwi andu aingi muno marenda guthie kwimenya na kwigira no handu ha guthie mitaratara iria iho gukagia nao angi mena irira ingi ng'eni o ithuĩ guku Gikuyu-ini giki gitu uka nguhinyire ngoimeno uka ngagwikire ngeno atia uka handu ha mundu oke kwanyu ukumenya niki kiramuria ri athi gutwara ngoima gwake icikiragwo freezer tikakire mundu nyama na ithuĩ tugekora turonania kiara ati ni aria no ithuĩ na ithuĩ tutirerora twita rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ iria ndambagirire kwenjera Kĩrĩra-rĩ muhunjia na muini na ni murata wakwa no muthi etagwo ND Githuka murata wakwa muno fact ni godfather yeah my son Jubal wow Githuka is my friend so much heavy boinete and I've meditated over this song for more than 7 years wetagwo utheri ukiambiriria utheri ari okuo na turaga Jehova we utheri uciari guku thi yagire na undu wake kirinde gitia mumenyi ndihota kuina ndi muini ni ngoina ofu na andu gatiriri nigetha tuhote kurunga ruciaro ruru ruogomu na ruturiku itasigo icio igiri ruogomu na ruturiku ndiari handu hetagwo Bahati kwa muthuri wetagwo Mwangi na Mwangi tukiaria Kĩrĩra na Gĩtheke haria ari mena mutumia wake Mwangi ni anjirire mamu wao akuire ni gukura ona ari mukuru no arutaga wira ari 100+ agitoka kija baba onake ni kugwagwire agikua akijira andu ahindi yo miaka yo ri gutiari mathina maria turona umuthi ndira gukunia gacira karia ngugera njenga gutiari mirimu ajiraga baba na mamu matiumite mathiete thibitari mahuthagira miti wanyita ruciaro ruogomu na ruturiku guturika ni kuga ona chupa ina mai ungimitheca igie karima nikikaga ni guita igaita uwe kidu tuturikite tondu tutire na ruirigo tombe tunyite oguo he ruirigo rwa tutuire ruratumaga ciiritu makure matai na mathina mundu akuage ni gukura 1800 na 1800 ne juzi ona 1900 1940 1920 andu matirakuaga ni mirimu eno ekuo so ni kiratuma irira ng'eni igie kanya ni mathina maria mena andu sukari cancer pressure kuturwo ni mwiri cancer ni mithemba yothe ya nda ya ini yaku njohi unyui wa njohi ciana so nundu wa mathina maya marehetwo ni guturika gwitu na kuogoma
twi ruciaro ruogomu na ruturiku tukagia mathina ma miri mathina ma micie ugura ndu aguranirwo wega uguo ire tumati kuhika masingo matha makaiyura masingo matha omuthe mayorona omuthe ti style ikuo ni tondu ugurani wa ciari ituri ni wahuthiriirio kuma 1929 njugaga mundu wothe uciaritwo kuma 1929 ni kirira arenjera tondu akorire kirira gutiri rurigo ruru rwari ruthiru uhoro wa mwate na harika kuhata miruru gwikate ni hindi turamenyaria ugo kuma 1929 nginya umuthi uyu aria mekuo ni enjeria kirira tikirira mahetwo ni aciari ni anini muno mahetwo kirira giki ni aciari kune kuga atia kuma 1929 24 crown lands yoyo ni muthungu kuma 29 mugikuyu okire atonyetio kanitha na nona ru mainstream church ri na ni undu wa kwaga unduire uyu ri ndingihota kunina mathina maria mena andu ugo ndu marathie kanitha no mena sukari mena pressure mena cancer matirahika wakiriga atiriri tondu ni twehinga na twageria muhunjia ni arageria uria angihota na njira yake with all due respect tondu kuri na mundu thiaga kanitha akona wega kuri uthia kuona ndagitari akahona kuri ukurema kanitha na areme ndagitari twe hamwe uyu wale makanitha mainstream gathoreki kana PCA kana ile ingire ni kuma icio athie kanitha ici ingi cia murugarugo tondu niona kuria takwe ngai akiuma mega tent ici cie kuo riu umuthi uyu arekora riu shakahola that's number 1 itondu arathia agethaga kihonia nake uria ukitana kirira kigenire athi arituhitie mwihingage ikiraga hiyo ciriti gathie thukuru we ukona yanga niguo tarekengerie so mathira nimo maratindikiriria andu kugoka guku gwitu wayo kirira ni wakivoi ndukwenda kuigwa wayo kirira ni muthiri ungi ndukwenda kuigwa ukwenda kuigwa ngani arathire kuna arona wega nawe ukarumirira dreda kunoga good nwanyita kaundu kau so kindu kia mbere ri gikuo kiugaga wega umaga maganjo so thina haria wambiriirie njenga na niho tukucokia ni riria mundu eherire nyina na ithe tugithi tukigia baba na mami ungi tugituika ati ona kuinuka mucii tutinukaga no twina baba na mami tutunganaga nake every Sunday atwamwitire baba na tukimwita mami no baba na mami uria wanjiarire ona ndikwenda kumenya arauga atia ona ndikwenda kumenya kuria ki ngwenda kumenya baba na mami uyu kana ni nguruta muhothi kana taithi tugitiga family citu tukigia family ingi hamwe kana ni mathingira mundu eguthie kana ni kiama kana ni kanitha twatigire family citu tugithi kiama-ini tutura kiama-ini na athuri a kiama tukiriganirwo ni baba na mami that is the main problem ati wedu naga wajiku ndoga wa boy ndungithikiriria wa boy we boy ndagikara thi nawe akwire tondu he wa boy ungi wa adoptire haria no kimutugeria no kimwabatia kana ni mundu mugo kana ni muthuri wa kiama kana ni pastor ni wa mwabatirie ugitiga family yanyu we family itarianagira njenga na andu acio matura kanitha ari angi kiama-ini ari angi ku so thina wambiriirie hau no nginya tucoke maganjo tucoke mucii tutie aciari aitu tumathikiririe ona iko matie na kirira kiria turenjera umuthi mari na kaundu moi tonio matuciarire angi mena nginya irumi cia ciari makahenio ni mundu ati ukai ha mbere aria mena irumi cia ciari ndimuninire ku urumo ni muciari waku kirumi kiuge kanino ni mundu ungi gikuo kiuga atiriri gutire mundu ngai angithikiriria hindi iria ekwaririo ni ngai ta muciari ndiaga nona mamu wanyu wa boy hindi ekuhoya ngai ni undu waku na maundu maria ogeragira gutigituika ati nie ngai no anjigue gukira mamu wanyu njega no guthie uguo sincerely ona tungirora ati we ukigwire njega riu turia maru haha riu nie ni ngai ekuigua wa boy ndangiguo utingikinya hau wa boy ekwaga kuiguo tondu kuri ona maundu makirira maguo ni kurorwo na ndimo maya turoka kwaria so despite na niguo ndirandikire ndiroiga tutige bara we muhunjia wahoera mundu miaka 3 na nuthu icio ni mbura mugwanja cia mwikuyu kaundu kana na gatiracenjia murehe agokite kwa office yaku ndenda muthuri na umuhoire miaka 3 na nuthu ndana muthuri murehe turore ogurani wako wao ago mundu okite ni cancer na ndirahona murehe tu ngai hota gwika igongona ngai aigwetha tithio tuwe ngai muno no tugaga atiriri
gikuyu kiria giaturaga muno ri ni kiria kiaroraga ndwari from a spiritual perspective and a medical perspective. Ati kurwara mundu riria arwara ndanarora tu mwiri ona roho ni murwaru tondu ahinyiririka mwiri na roho. Yes, whatever is true in physical is also true in spirit. So nioke turore mundu ucio dawa ni ciarega dawa ni ciarega mahoya ni marega mahoya ni maregire murehe riu tumwikire magongona no tondu turi aturiku tutikwenda kuigua magongona tutikwenda kuigua mburi riu mundu ucio gwika atia tondu ithe ne anyina ni marega hari eguthiru kwi mundu ungi nie njenga no ngwire for the record haha nie ndihea mwana kirira ni ofisi gwakwa ona mundu angiuka agwe na muciari athioke na muciari ndiheaga mwana kirira tondu ni njui Ngai ndangijigua ona ngikaga magongona kana ngimuheaga kirira ndi thutha wa nyina na ithe nyina na ithe menda kuha mwana wao ndingimuohora no ndukiru ndenda kuri andu mbia ngauga atiriri kuri riu ka slim line a thin line yukite ya mundu kuga atiriri njega riu rehe 8,000 mamu wanyu na baba wanyu marega yuka rehe 8,000 ni tuthaithaga Ngai na akaigua ndienda kuga gutingihotekeka tondu ni njui ni gwikikaga no wike igongona thoguo na nyukwa matoi na kwagire to ni Ngai turageria guthaitha na ni oi understanding ya ciari undu wigie magongona no riu ri hau no ho thina ukiire tondu ndunoka na mamu wanyu wa mbuire no atuika my pray nigukwira maundu makwanyu na wigue na mundu ucio ni amenya maundu ma gwitu no wambui ni amoi muno ona gukira no anyita riu wambui no ke akwire hau ri gwathiite ni undu wau no weto ni waigua ithe kwanyu ndakwira nikina kia muragire so we ni gukuria rehe 8,000 nyambate kirima-ini rehe tuthinje mburi haha ukandikira ugathitirwo mburi ta 40 so we ni gutura ngurite no nyukwa hihi no ketu oige kiugo kimwe giguteithie so problem ira iho ona cio meca kahora marehinga ona cio Yesu atongaren ona cio thina uria ukoragwo ho ni mathina maria matengeretie andu ti kwenda kwao njega ndugathake ugikorwo wi mutumia na nikuo nienda haha niho nie ngiambiriria kwenjera kirira kiu na ndakwira ndathikire mburu rwa ndigithukana ndimuhuragira thimu tukari uhoro mburu rutagwo utheri tondu rwimbo ni ndihota kurutaura na njira ndikiru muno ndekire uguo muthenya umwe ngithie handu ndikwenda gutariria muno ndathi handu ri ngikora mutumia wahonokete 1964 kuhonoka gwake aikite gathirange mutumia ucio ndari anyua njohi njenga ito ntwakeragia nake mutumia ucio ahete kanitha ng'ima na akamyakira mutumia wina indo akehe history yake ri ngiuria atiriri ikaya Ngai arihaga wega na uru mutumia ona utaithi na utaga sadaka na riu ndahota guthie ni maguru ngimuria atiriri riu ni Ngai wanjarageria Ngai akenja we ni ukumenya ndi wa matumaigana ni ndi gutugwatha na ndi gutugwa kihoto na riria nguga kuhingia kihoto ndiritha mani tasigwa ndaigua riria nguga kuhingia kihoto ndiritha ngithikiria maguru kurora maguru kuiba maguru thina wa maguru twasocietanaga na ugurani ruracio ni empirically ni gukiri maundu maingi tororaga no ugurani ni ukarehera atumia thina wa maguru ndimuthikiriirie uguo ngimuria ndigu ndireyuria nguria kai Ngai onake ataritha ka Jesu witu ataritha ma mutumia to uyu uhete kanitha ng'ima na akamyakira na nigukirita arakirita na ni mundu wina indo ona ciana ciake jauraga cienja ngira kumenya Ngai uyu ni uriku Ngai akija ni ukumenya akinjira riria gwa kuhingia kihoto ndiritha ngimuria atiriri maitu na riu ri tondu njukire tugerie gwetha kihonia ri ahuthagira makiria ma 80 uguo thibitari na ciana ni ciakinyete handu ikanoga ngimuria maitu na riu ri ngurie tukiuria kihuthu wi mugure akiuga ni ndire mugure niki muro maitu ndagira indo ciakwa kana kau koka haga kanuma okage murefia kanuma ndoke ndimutwarire indo ndio kanona riu aria riu ndona riu
mwena uri mutheru pio ekanitha-ini biũ ndarĩ ũndũ atekaga no rĩu ndamũririe kĩũria kĩhũthũ maitũ wĩ mũgũre akiuga niĩ ndingĩ niĩ mũrũ wa maitũ ndangĩrĩa indo ciakwa kana kau kana gaka kaira ndagakua goke kũnumaga haha nĩ indo ciakwa ndaugire gatikarĩa maithe marĩa membĩrĩra magakaĩra Ngai tondũ mũtumia we tiwe mwene ũgũrani nĩ wa Ngai makaĩra Ngai akaigua kĩhoto aigua kĩhoto akakũiguĩra mũtumia ũyũ tha gũtũgwatha ena gũtũgwatha gũkahinga tondũ anjĩra niĩ ngĩũka kũhingia kĩhoto ndirĩ tha kũu kwana hunjio kwana hoyo kwana ima nginya andũ Nigeria hoyanĩri Tanzania moke kũmũhoera to ciana nĩ inogire mbeca ti nini njega ngĩmwĩra maitũ rĩu rĩ nĩ ũgũbatara kũmũtwarĩra indo rĩu ingĩkamũiguithia ngĩmwĩra niĩ na ndakinyĩra andũ rĩu ngĩhĩta tondũ rĩu nĩ ndĩra kũmũteithia ngĩmwĩra no wamũtwarĩra indo waga kũhona magũrũ macio ũmenye Ngai ũcio ndarĩ ũhoro wake nĩ wa maheni hetu kanya githĩ ndũremete ndagĩtarĩ na ũkarema kanitha ũkatu yabidie tue mĩeri ta ĩyo kũmũconvince ngĩmwĩra twara indo ndirĩ Ngai ndigũikarĩra gĩtĩ kĩa Ngai magongona ma mwĩkũ tũmaheaga mbura mũgwanja ndirenda avias ndikũigua Elijah akiuga nĩ kũhinga mbura mĩaka 3.5 andũ matihotaga ku understand the esoteric wisdom behind it no tũroiga atĩrĩrĩ ndamwĩrire mami tũtware indo akĩhorera ngoro ngĩthiĩ tũkĩaria nake ngĩmwĩra rĩu rĩ ciana rĩu ciakinyire handũ cikiuga rĩu nawe tondũ nĩ he andũ hangĩ ndekĩte igongona mwana akahona rĩu ĩno yarĩ ribaro rĩu ciana cikĩmwĩra nawe mami wa gũthikĩrĩria Karanja wa gwĩtĩkĩra ũrĩa Karanja tondũ we ndendaga handũ he gũthĩnjwo mbũri thakame itĩke atĩ irongorerio horohio ndĩna thĩna no ũgũrani rĩu ningĩ nĩtũkinyire handũ ndekwenda horo tũgĩtwara indo nginya akĩguraria ndakĩrengire kĩande tondũ mũthuri wake ndarĩ muoyo rĩrĩa aguraririe ũguo rĩ ngĩmwĩra mami reke tũke tũhorohie tweka ũrĩa kwagĩrĩire ke tũhoroherie Ngai ũmũthĩ ũyũ mĩaka 3 mĩthiru ndarĩ arĩhirwo mbirũ ya thibitarĩ athiaga check up magũrũ maremete biũ makaira nĩ merũhire ngiuga ndenda kuga atĩrĩrĩ tũtangĩnyitana ithuĩ twĩna kĩrĩra na arĩa me ndini-inĩ metĩkĩre tu kwa kũhũra magongona tondũ niĩ arĩa mekanitha matingĩthikĩrĩria megũthikĩrĩria mũhunjia wao ekuga tũngĩgeria na mũhunjia ũguo twĩrane atĩrĩrĩ tũtige mbara mũndũ nĩ arema thibitarĩ na nĩ arema mahoya maku mũrehe tu tondũ nĩ mũgĩkũyũ rũrugo-inĩ rwa ũgĩkũyũ tũtihoyaga caitani magongona ti ma caitani rĩu eheria ũkoroni ũrĩa wa mũthũngũ tondũ mũthũngũ nĩwe wathomithanagia ũguo turania atĩrĩrĩ mũtumia ũcio to rĩu nĩ ahonire rĩ na niĩ ndiamwĩre ndagatige gũthiĩ kanitha rĩ no gũthĩkire at the end of the day nĩ andũ aitũ twĩ hamwe mũhunjia ũcio angĩtĩkĩra atĩ gũthĩnja ngoima tutie handũ tũrarongoreria macaitani kana daimono no kũgeria gũthaitha maithe maitũ na njĩra ĩrĩa moĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrahũthĩra mĩtĩ to nginya ũhũthĩre mbũri hĩndĩ ĩrĩa kũhũthĩra mĩtĩ kũrongoria kana gwĩka ũndũ mũna ti caitani kana daimono tũkũhonokia rũrĩrĩ rũrũ rutũ ruothe na gũtirĩ mũndũ gũtũra tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩrema kanitha kĩreme ndagĩtarĩ na kĩreme ũndũire witũ na ngĩrĩkia point yakwa ya mũico mbara ĩno ĩngĩthira tu irĩra ng'eni nĩ ciaga kanya nyita wega mbara ĩno ĩngĩthira tu irĩra ng'eni nĩ ciaga kanya tondũ nĩkĩ mũndũ ũthiaga kanitha rĩ arũmagĩrĩra mũhunjia ũrĩa auga mũhunjia mũthĩ angĩmera na tondũ we mũrimũ waku nĩ wanema nĩ gũgũtũma Gĩkũyũ Academy ũthiĩ wone Karanja wa Mwangi mũcirika ũcio no gũka na ndangĩrega ũrĩa ngũmwĩra ũguo mũhunjia tangĩmera nĩ wajire wega mũno kĩnja arĩa ndĩratũma makoige rĩ one ataũku that is the question ahunjia ciarĩ one ataũku marenda gũtũra mahunjagĩria andũ mena mĩrimũ andũ mena ndwari andũ matarahona rĩu rĩ tũtikĩnyitane tu tũhonie rũrĩrĩ irĩra ng'eni ciage kanya ndarĩkia irĩra ici ng'eni igakĩona kanya tondũ wa maũndũ ndathikĩrĩria haha ndaigua ndigĩrĩri nĩguo
na ndwari niguo na heno gwati munene tondu uria unyitirire haria mbere utongoirie ri atongoretie akira akihe andu uhoro ri ndarenda moime ho tondu we angimera ati ni kuri kirira kiheanagwo giguteithia mundu athie ageke igongona rimuteithie ri akamba akatara mwena wake ni minus koguo akareka mundu aikare o haria hinyiririke no igwa mundu akuheana mugunda na akakanira no tondu ndarire ko aume haria ageke undu ngiri we agaturira haria na kumakio kungi kwihogwa kwirwa atiriri iwe witagwo atia ugakiuga njitagwo Wachira wa Kiboi Wambũi ugakiuga ni mwana wa maitu no tari ungiuria mundu Wambũi gutiri njumbe ngiaga no hario handu ngota ukaigua ni tata ungiakaria Wanjiru no gwitu gutie Wanjiru ino rikore kaitu kama sister getagwo no na tuthire ugo gakirwo ukajia kuona takuru nduramenyeka hau no ukajia kuona ta thina we hau undu uma mukuhi atiriri ithui tutire na bara no rituiguithania ati igongona nirirutaga mundu haria oima na rikamurugia hangi ti hinya wa Wachira wa Kiboi no ni hinya wa igongona riu twatega igongona riu twera Ngai nirigukuruta haha na rigutware haha rigutura riguikairie nginya rira nie Ngai no ni ona ndainuka ona ndagutiga ugutura uikairio ni igongona riu rihandite na hinya wario to rikwarirwo handu hatheru handu hakinyaniru tungiguithania twirane atiriri na tungiguithania mangituiguao tondu ithui ni tukiguiteo tuge atiriri ni kuri rugano ruu rwa kuhunjerio no kuri na rugano rungi rwa gukinyukia na gutwara kiria kiagirire na gucoka kuruta igongona wambe weherie kiugo kiu kiragwo ati gutire thakame ngikwenda guitwo wona maugo uguo riu eno watumanirwo ni nduma wauga ati thakame no emwe gutire ngirendeka guiteka riu ndume eo ni yakugia mbere wakiuga Ngai mumbi wa indo ciothe ri niwe umbite indo na gatwira ura tugucihuthira o cio twirutanirie kuria twi thina-ini tuge atiriri twaruta mburi ino itaigana mundu uyu no irinde ne muno tondu Ngai ni ukunenehia igongona riri uhande ruirigo runene muno rugitire mundu uyu thina munene umuhurite o Ngai umuiguire tha na undu wa igongona riri we Ngai ukiamukira mucingo ri amukira mucingo na ithui nyama njigu ri tuhuthire nyama ici na nigetha mundu uyu atige kuhurwo ringi naguo muoyo uyu ri ukore maithe maitu kuria mari uthio mere nie na tondu mwanya na ndoka ri ti kuragwo ndoragwo nderwo ndugamirire mundu uria ndigongona na nikio ndetikira tau turathire igongona-ini handu turari guthaitha mugumo twire muthuri ugwitwa Iregi haha Westland last week wiki igiri thiru tukiruta igongona ni ati turajire tukauga mburi ingi ya gwitikira igongona riri tingitikira magegania maigongona maria ndirambire ku witness ri ni mburi kumiigirira guoko na igakoma na ria moyo guo Maina wa Chege twari nao kumiigirira guoko guo twi mugumo-ini gukire maundu maria magithiete mbere nigetha tugikinya hau tugukire na marungo maingi magukihinga kumiigirira guoko mugumo-ini uguo tukamira kira turamira tukamirekia ithuothe na ndirari uguo kamera-ini athuri aria turai nayo ni moya Maina wa Chege kumiigirira guoko guo tukamirekia igathi na mbere na gukoma hau nginya hindi iria irutwo igongona itangiukira harutwo igongona nginya mbembe iria ciuma hau itiahohire na mutu ucio uretekera gutemwo ndenda kwaria uhoro wa igongona ati ona tukiugaga kwi thakame yaitikire ri kwina ingi ingirutwo tondu mumbi wa indo ciothe no yumbite ino agatuhe ugi uria tukuhuthira na twarie mundu uma thina-ini ri agakarutwo thina-ini uyu ni undu wa hinya wa igongona riri urerwo ati we ni waheana kindu giki na wahe Ngai no we mwenyewe weriganirwo tondu ni wanyarara muru wa nyukwa mwaciaranirwo nake nawe ndaikarire ho muru wa nyukwa aikarire ho atigitie guoko gwa ithe anyitirire guoko gwa ithe nigetha we mutumia uyu uge ati ndugutwara indo kwi muru wa nyukwa uria munini ndakuoya tondu
nĩ ũrona nĩ mwana rĩ nĩ ũramenya nĩguo kwatigĩirwo nĩ ithe amuoyagĩre indo ciaku rĩrĩ warega oere thoguo indo imũkinyĩre rĩ we ndũrĩ guoko we mũtumia ũyũ na ndwĩhe we ona ndũhe mwara wa nyũkwa tondũ andũ angĩ mareka na weka macio rĩ itinakinyanĩra ũguo gũtirĩ hĩndĩ ũtakongerera mũkwanjũ wa kerĩ tondũ wewe nĩ ũraugire nĩ mũkuhĩ ona nĩ ũronire tongiunĩka tondũ we ndũrenda gũtwarĩra mũrũ wa nyũkwa ũrĩa na itiuma ciake na ndũramũtwarĩra atĩ arĩa igũture ta arĩ kaũndũ ndĩronire kangĩ tarĩu atĩ we nĩwe mũnyinyi kwanyu wĩ mũndũrũme indo nĩwe ũkĩreherwo tondũ nĩ thoguo ũroera ciugo iria ũbatiĩ kũruta harĩa ũkĩo ũbatiĩ kuga niĩ ndamũkĩra indo cia baba na nĩ ngũmũkinyĩria tondũ itikiuma ciaku kana nĩ ndĩ njiarĩte Wambui Wambui ũrĩa maitũ ngendia rĩ nĩwe indo ici ciakwa na mũhĩrĩga witũ no cia baba ngĩendia airĩtu aitũ nguga atĩrĩ ndamũkĩra indo ici ci cia baba na nĩ ngũmũkinyĩria we warega kuga ũguo rĩ atĩ ona kaba ndwarĩre mwarĩ wa maitũ ũrĩa mũkũrũ rĩu ũrĩa makarĩkanĩra na mwarĩ wa nyina matware kũrĩa magatwara kũrĩa ũthoni ũngĩ ũracĩirie gũkũ magatwara kũrĩa tondũ ũrĩa nĩwe arahe gĩtĩo indo icio igatarwo atĩrĩrĩ nĩ ndute no ti nginyu koguo nĩ ikĩrĩ ndute no to ti nginyu rĩ ha itakinyĩte no iretio na igĩgĩtio rĩ itiĩtagio kĩa wega twaririe metha-inĩ ĩno tũrauga atĩrĩrĩ maũndũ maingĩ wonaga magĩkũhatĩka ũkona ũnyitĩtwo guoko ũnyitĩtwo kũgũrũ rĩ nĩ ngunyũ cia maithe maitũ nĩo maragũkunya makwĩre hahe na thĩna hau hanyitwo ndarĩ nĩ ngunyũ ya kwĩrwo ciari rĩ wĩna thĩna ũtahe gĩtĩo mũndũ ũyũ waciarirwo agĩtuo thoguo kana gukaguo kana ũcio ũngĩ rĩ nĩgetha oe engomi ĩrĩa ĩngĩ rĩ mbara ĩrĩ igũrũ ũguo gakĩgĩa na kamweke ga kuga atĩrĩrĩ na nĩho tũkũgereire gũkagĩa kamweke ga kuga na nĩma ũngĩũka gwitũ ũturie maru mũhunjia witũ ekĩgongona kĩ hinya mũno angĩrũria guoko na igũrũ ũguo agwĩtanĩre no kũhona ũgwĩka atĩa ũguo tondũ wathiĩ na meciria marĩa atĩ kwanyu gũtirĩ ũhonio wĩ kũrĩa kũu nĩkuo rĩruta irĩra itarĩ nginyanĩru ndirauga kanitha ti gũkinyanĩru ndirauga nĩ gũkinyanĩru no nĩ tondũ wambire watiga kwanyu gũtarĩ gũtheru rĩ o kĩrĩa ũrĩkĩrwo ĩtokĩo kĩega kĩrĩa ũrĩtũnga watũnga mũndũ wa mbere kĩu agũkwĩra tũthiĩ kwa ng'ania akaigua kwĩna ndungata ĩtagwo na mũgathiĩ kuo rĩ ndungata ĩwe tiga gũtungata wega na ĩkanjia gũtungata ũru tondũ andũ nĩ maingĩhire ũguo kĩrĩa kiuma kĩega kĩayo rĩ ĩkeheria na ĩgekĩra mbia rĩu ĩrĩgĩkwĩraga ona thiĩ wendi indo cianyu ũke twĩrie na nĩgetha tuone kĩna korwo wambire warora kwanyu ũhonio nĩ mũingĩ rĩ ta rĩu Karanja auga atĩrĩrĩ ha maitũ guo ndũmĩre maitũ ĩtagwo Wambui maitũ witũ ndarĩ mũndũ ũngĩ mũreplace hĩndĩ ĩrĩa eho tondũ maitũ eho na baba eho kĩu akũnjĩra nĩ kĩrũgĩte kĩu ngũthiaga kwĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ no akĩehera tondũ ndanandigĩra kĩrumi rĩ andigĩra andũ angĩ mandathimage rĩ acio nĩ makũnjugĩra marĩa angĩ anjugĩire koguo maitũ eho na baba eho ena ciugo itarĩ replacewo kana irĩ replacewo nĩ mũhunjia kana ikũreplacewo nĩ mũthuri atĩ ũrĩa wa magongona mũtĩĩte mũno ndangĩrĩha icio no ũngĩũka gwakwa ũngore rĩ nĩ ngũkũria maitũ guo mũtwaranĩte atĩa nake thoguo mũtwaranĩte atĩa nake nĩ ũkũnjĩra baba rĩ niĩ tiga kũnjĩra njĩrire atarũ harĩ mũndũ ndĩraĩ nake ofici anjĩra atĩ niĩ mami anjĩrire atĩrĩ baba anjĩrire atĩrĩ ũngĩkanjiara ndakauma kĩraĩ ndikuga no nanjĩrire ũguo ũngĩkanjiara ndakoima kĩraĩ nowe ndonire tondũ no akĩrera mwana na akĩmũthambia rĩa mbere kwanja akandirikania atĩrĩrĩ na nĩnjũĩ ndiathikĩrĩire ndikũmũgweta agĩthambia mwana akĩririkana nĩ akuma kĩraĩ gĩkĩ nderirwo nĩ baba na ithe arĩ harĩa no ndarathiĩ harĩa hakuhĩ ũguo harĩ ithe arona maĩ akoria ndĩmũthambia na kana akuma kĩraĩ oima kĩraĩ rĩ akona ũhotani mũnene mũno ta ithe acindwo nĩ ciugo iria cierirwo atĩ ndakauma ithe augire ndakauma kĩraĩ ũyũ akaroraga kĩraĩ na maĩ no ithe ikaire harĩa handũ hathiĩ harĩ ithe mathondeke ciugo ici cia kĩraĩ rĩ igatigwo ithe nĩ ahurũkĩte rĩu mbara ĩrĩ mwĩrĩ rĩ nĩyo nene ĩgagĩkorwo ĩrĩo kĩraĩ kĩrĩa kĩerirwo ndakoima kĩraĩ gĩkĩ kũngĩathondekirwo ciugo iria akorwo nĩ wahĩtĩirie thoguo mũthi harĩa thoguo mwĩre baba ndoka na ngoima ĩno
na nä manonyende tå rä anä re horie mwaki å yå na njä ra yake kanua na njä ra ya maguta ma ngoima ä yo å guo thakame ona ĩtakwendwo rĩ no ĩrĩ ruta wĩra nĩ tondũ twarĩanĩra na baba na arĩa maugaga matikwenda thakame no ndimenyaga marauga atĩa tondũ mandimenyaga gũtirĩ mũndũ ũkamũraga nyama ĩgathera ona angĩkamũra ningĩ nyama nĩ thakame nyingĩ ĩkoma ũguo nyama no thakame no ũkiugirwo nacio ndũkwenda koguo ũngiuga ndũkũrĩa nyama no ũtigire wĩra biũ wa nyama icio na rĩu nĩ ũiga ndũkwenda na nĩma we ũmbĩtwo na nyama muthuri ũmbĩtwo na nyama na kĩagũciarire na thakame indo icio twaigĩirwo nĩ Ngai turutage nacio magongona bata ũrĩa mũnene nĩ kũruta twĩnyihĩtie na twĩtheretie rĩu waga gwĩka ũguo tondũ ũkĩenda thakame na nĩ waraigua atĩ he iragwo yaitirwo rĩ na ndirĩ na thĩna nayo nĩma Jesu Kristo nĩaitire thakame rĩ ĩyo yaitirwo rĩ watũrwo ugĩte no ĩrĩa ĩno ndũkwenda ĩthĩnjwo no mbucarĩ nĩ ũragĩra nyama rĩ rĩu niĩ ngarigwo wauga atĩa thĩna ũyũ ũgakũnenehera mũno ũgathiĩ harĩa ũkerwo thakame nĩ yaiganire turia maru tũhoe ma nĩ mũgũturia no indo ciaku igũthirĩra Kenyatta ũregete gũtwara mbũri ndĩkarĩo nĩ mũrũ wa nyũkwa ũrĩa mũnini na ngeria ũguo tondũ nĩ niĩ mũnini gwitũ arĩa maitũ matikona tarĩ mbũri ndĩretia makorwo macio kana kĩtĩirie madiretia ona ndameraga mami arĩ ho kamera atĩrĩ reherai maitũ ndameraga maitũ arĩ ho kamera atĩrĩ mareherai maitũ acha nĩ matige ndirĩ na ihenya nacio tondũ rĩrĩ ihinda rĩa Ngai no rĩo rĩega na mũndũ ndagatĩrie mwana cukuru atĩ nĩgetha arehe kĩ no ũhoro wa ma nĩ atĩ twara indo icio ndũĩkora andũ mena nginya indo nyingĩ mũno gũkũ Nairobi na angĩ magathũkũma mũrĩmo no matingĩinũkĩria mũrũ wa nyina kĩndũ nĩgetha auge nĩ ndoera baba ta rĩu mũndũ ona angĩthũra kũhe mũrũ wa nyina rĩ ciakinya tĩri-inĩ wao rĩ akĩrĩ ũhonio mũnene no theremu mũingĩ ũkoraga mũndũ ararĩra andĩkĩirwo ndagĩtarĩ mũciĩ ta arĩa maikaraga mũrĩmo andĩkĩirwo ndagĩtarĩ mũciĩ arĩ ũkaga kũmũrora harĩ kiriniki athiaga no tũndũ tũtũ tuothe na mbeca ici cia kwandĩka ndagĩtarĩ na cia gwĩka atĩa rĩ no itiganĩrwo nacio mũndũ ũyũ arĩage okani haha hatwarĩtwo mbũri ĩgatwarĩrwo ũrĩa wagĩire gũtwara akauga atĩrĩrĩ niĩ thirĩ wa baba ũrĩa ũtũire mũciĩ ũyũ nĩ wathira nayo kuga ũguo kugaga nacio ndawa cia Kenyatta nacio nĩ ciathira ũguo nĩ ta kũhihinya suici ya oni na ya ofu atĩ niĩ thirĩ ũrĩa wa baba ũtũire mũciĩ ũyũ nĩ weka atĩa nĩ wathira nawe rĩ indo cia thibitarĩ ũtigane nacio rĩu ũhoro wa kwandĩkĩrwo andũ erĩ ũhoro wa kwĩrwo atĩ ũtanyue iria rĩa ngamĩra atĩ no tarĩe kani rũgano rũu ũiguaga ĩthĩ nduonaga mũthĩni rĩ mũthĩni arĩaga mathũkũma na akarĩa mahuti ma terere akanora nakĩo gĩtonga tondũ rĩu kĩandĩkĩirwo indo ici nyingĩ gĩkerwo thiĩ wethe kani na ũcoke wethe terere ũrĩa ũtonekaga nĩkĩo kĩgũraga goro no mũthĩni arĩire na harĩa no we nĩoĩ atĩ ihinda rĩa nĩ arakinya akamenya atĩrĩ niĩ ndakinya kabũri gaka ndeithagia rĩ ngagatwara mũciĩ ũrĩa akarĩithia kabũri akĩrĩaga materere we agatwara kabũri kararahaire mahuti agatwara harĩa we akahona gĩtonga gĩkaira andũ na gĩkamena andũ gĩkauga rĩu ũcio nũ ona tikabo ngĩanjĩra ng'ania ĩ ũrĩa aratĩĩa nake rĩ Nairobi hospital na thibitarĩ iria nene rĩ nĩ moyaine mũno na akinyaga geithĩtio kĩhingo-inĩ akinya oretio umerudi tena karibu sana tondũ nĩ oĩkaine nĩ mũteja wa kũndũ kũrĩkũ no nake ũyũ rĩ nĩ mũteja wa matharũ na nĩ mũteja wa thũkũma ũyũ tondũ no gũtua na kũhe kabũri na gũtwara harĩa koguo ingĩra kuga atĩ tũtanakinyĩra ithĩra ng'eni ũrĩheo rĩ mbocoke ũkwanyue mwambe mũrĩkanĩre ona acio ũranyararai o acio ugaga atĩ niĩ tũtiaranagĩria rĩ tenyihie tondũ wĩnyihie nĩ mwega na Ngai auga twĩnyihie we wĩnyihie uge atĩrĩrĩ niĩ ndoka mũrũ wa maitũ we onakorwo tutireganĩte kahinda karaya we ndũgathiĩ kũmwĩra mũtiaragia tonakorwo tutireganĩte kahinda karaya rĩ harĩ maũndũ nyenda atwarie megiĩ gũkũ nĩ ũndũ wa ciana iria twĩ nacio mũrũ wa nyũkwa ũyũ onake kwarĩ mũriti atĩ nĩ agũgũthikĩrĩria na agũgũthikĩrĩria ta ũcio ũngĩ moke maikare thĩ nĩ makũrora wagĩrĩru wa ciana irĩ wa mũtũrĩre ũrĩkũ ũyũ twehererwo nĩ maũndũ gũkira kuga atĩ niĩ ndigũthiĩ gũkũ ngũthiĩ Chakahora niĩ ndigũthiĩ gũkũ ngũthiĩ kwa Jesu ũrĩ na gũkũ ũnyitirwo Tongaren indake mũtũikĩrie ngwendaga mũno tũkinye hau ũhoro ũcio wa kwĩgĩra o mũndũ egĩre coka tiga kwenda kawĩra kanini ka ndaiguire atĩ kwĩna ngaũ ũrahihinya ngoima anga kwĩna ũrahoyanĩra anga kwĩna mũnabii wĩna kũ coka ũthiĩ wĩgĩre kwanyu kũu kwanyu ũmenye ũgũrani kwanyu ũikarĩte atĩa ũmenye ndigĩrĩri nĩ irĩkũ kũu kwanyu
umenye ndwari ne ire kuku kwanyu hau noho ukwanjiriria ugigathi gucaria ndona na kuku unge kunene soka o hau muci twicokeria ni ndona ciuria nyingi muno ire ingira o igereire okaraini kau tuli tabarira yake muri gatho nyingi muno igire inyanya ni namba itu ya SMS twaranirie na nyingi no ngore kuria Facebook Mike Njenga uria ciuria iria ungenda kuria twina thuri haha ciuria iria mugukorwo mukiuria niguo konge mathomera kaida atari kunene katwikiria Zetech University makuhea githomo kina miaka ya mawira kia masters, bachelors, diploma na certificate. Weyandikithie thiini wa May 2023 intake no kenerera githomo giaku kuma kuri arutani mehotanire thiini wa facility cia kiriu. Zetech University, invent your future. Zetech University makuhea githomo kina miaka ya mawira kia masters, bachelors, diploma na certificate. Weyandikithie thiini wa May 2023 intake no kenerera githomo giaku kuma kuri arutani mehotanire thiini wa facility cia kiriu. Zetech University, invent your future. What would you do? You are insane. I'm somebody's husband. When your best friend she's here. becomes your worst nightmare? You can't want me. Of all the men, you chose mine. It's not what you're thinking right now. I can explain. Watch Just for Two to find out how much destruction one affair can cause. We married men, we've got more game. Visit viewsasa.com or dial *487*3#. Niwe iguite ciĩgie Kenya Airlift Program, mubango uria uteithagiriria arutwo a guku Kenya gwika kothi itiganite cia masters kuria USA. Niguo wetikirike no muhaka ukorwo na second class division hari undergraduate major o yothe. Kwiyandikithia cerera rurenda rwitu www.kenyaairliftprogram.com kana uhure thimu 0721 263 977. Kenya Airlift Program, empowering Kenyan students. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Ni theru ririku ndakurugamia indwa ndugamia giko gicuka tarora gikwamite murango-ini tata angariuda ni ambiriria kundia ringi oyo gutire ndera muria ni hari muguta na ndarenda kuruta wira nduri murio wakwa eni ndugetwe muge hari ni ni sorry muno ugeka maria ndirakwira ni gwika project ino Optiven turawikirira waya thitima guarded security tugathondeka drainage na tugathondeka tawa nene muno ya go supply mai. Hura namba ino 0790 300 300. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot.
kwa 15 bob pekee. Bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Niki endure morio wakwa eni ndugetwe muge hari ni ni sorry muno ugeka maria ndirakwira ni ngwika ndirona ta Njomo areciria undu uriko ni ta areciria he undu tuwi wale ni akwire tiga kwihe stress. ngatho nyingi muno rekeru twaje kura imwe cia ciuria ukauga atiriri haiki muri Mike na athuri muriega mutumia wakwa anjerire ndikana gerie ndikana gaire ciana ciakwa indo na akiuga ni kirumi ingeka atia mutumia wake no uratigira muthuri we kirumi ndakana gaire ciana indo cio nejerekirira gutire nduto cio mutumia wa mbere ni mugiro muthuri kwaga kwigaya ugo ciugo cio cia mutumia ucio ni inconsequential tugaga nigetha utigire mundu kirumi no nginya hakorwo he na basis no ndikwenda ningi andu aria maugaga ati kirumi kiu gitikwenyitirira tondu kandu maugaga kiu ni gioturika gitikwenyitirira ntombaga kurora riu nyina uyu akiuga nakira muthuri we ndagatigire ciana indo aroiga niki nwanyita aroiga arera muthuri ndagatigire ciana indo ni undu wake na mutugo na undu wa mwiko ni ati riria mundu ahuruka ago ni gutigira ciana ciake kiria giothe agithukumite kana kwigaya tondu nake ringi ni atigiirwo ni ithe uguo no tathuri ria maugaga ati ritwa ria kwa ritikana rutwo guku na ndekura muiretu ucio araheana uhoro ucio wakuga ritikoime niwona riu so nigetha kirumi kiu kinyite ritwa ritikana ime guku ri nigetha nawe mugamba ucio wikirwo ri nawe gura muiretu uriku gura muiretu ucio so uyu mutumia uraiga ciana itigatigirwo indo niki na basis iriko ugucio ngimwira kiko academy ndimuhekirira uyu arauga Njenga muriega njuriria wa cira muiretu angiciarira mucii acoke ahike arute drume ya mururu nake muiretu wake ahike no etio drume ya mururu na angitio ni ithe ibatie ikwatia tubatie kunyita atiriri tutige igwitia kindu tonekeretio retwetie kindu tonekiagirire ona ngekono nginya witie kindu ri ongerera uge ndagwitia ukandehera uri utana tondu miruru ti kindu gitagio tondu no aigwite gitio kungi miruru ni gukorwo ikoragwo iho agekorwo nyina aciarire kwao ri hau hena miruru nyina ni agirire miruru yake hatwo o ugo gwaivire no muiretu wake nake ku ucio menake uyu akukigirire gukora makihiko nake ri athie kure hindi yake ya kuhika ri tutikarora ati nyina ni etitio miruru tukurora atiriri weri ni oimana miruru ku we ni aguciarire ku nigetha acoke ahike tondu miruru tipati ya ruracio batika twekuga atiriri ni taruno rwa nyina miruru ti runo ruria miruru ni giko kiria gikweheragia uguo gikorwo nyina ni etirio miruru ri bati guthira oguo muiretu nake arorokana haria guciarire haria akiuma gwake kana nake ni uma na miruru na ni wega kunyita ati to nginya uko kwina miruru no korwo kuri na kaundu kange to ta kuri kundu gwitagio mburi ya tiri riu andu matigae guthondeka ati mburi ya tiri nayo etagio to etagio mbere ati niyo ya miruru acha kuri ya tiri na kuri ya miruru ko miruru irutagwo aikone haume miruru ta tutware tondu kwirira nyingi muno horo wa mburi cia miruru uyu akauga uyu nake akauga riu nginya ukarigo riu mburi itatohetu ututardie mburi ya miruru irutagwo iriku na igogona riu rithiaga ate mburi ya miruru na ni wega no njiguite ndeto icio twambe itoranie miruru ni mitwi mbere miruru ni giko kiria kirehirwo ni muiretu aciarire kwao o haria we nake aciarirwo ni tondu nyina riria amuciarire gita miruru kou nake mwarire auma kiriri okaciarira o hau to mwana ndari kirekererio uguo na kana ni maternity athire ri iyo nio miruru no nginya iritaru yuma miruru tondu aguciarite akiuma
egwa nyina na kigongona kiuma kia nyina we okongerera cia tuika igiri na igiri ni ikorwa kindu kigutumaga turute igongona ria guthaitha maithe maitu igongona ria guthaitha Ngai na igongona ria muthuri kuga ati ndeno ti yake kana ihureti riake uguo igongona rigatuika ni rieheria giake ti meruru kindu urona tone yakeheririo na ihato no ni igongona rigakieherio na ni ngoima ni tondu ngoima nio ingihota kwata meruru ti thenge koguo ri hari undu ungi uranagio haha nayo meruru ino ri no batie kuruta tuambaga tukoiga atiriri muire twangehirirwo ihu mucie ri riria gutari na kanitha yokite kugithia gwikagwo guo ri meruru mburi ya meruru yoimaga kwi mundu uria wahira na ihu tondu kio gikuyu kiero kiugaga atiriri ati mwanake witu wanyu ri neunite mburi itu kuguru koguo mwanake uria niwe wahuragwo faini na ti mwanake ni ithe tondu mwanake ndakiri mburi mwanake akarokerwo kwao agetio mburi akerwo neunite mburi kuguru mbere ya ithe na ni ithe ukumuria uguo athuri maroka tene muno moria makerwo niwe mwanake gwitikira ri muiritu riria eihu ri gutingerehanio mahuma ihu riri no aciara ri ni gukauma mburi guku ya kuhata meruru ya gutwithia mwana na ya guciara mwana ucio ni mburi ithatu na ni gugacoka kume mburi inge 10 cia ureri wa mwana tondu gikuyu kiugaga ureri wothe wa mundu ataragirwo mburi 10 iyo ni standard ya ureri koguo ni gukurihio aria riu ri omuthe andu matikirehanagia mahu ne metigirire te matigaconokane marale cia mahu riu tondu matiretio na tondu marega ri mahu maiyuire kuo ona kabarira mahu mari hagio tondu makirihio ri mwanake ni aconokaga ni thonio na mwanake ni ekinyaga tondu wa hathara iyo no riu muthe mundu arahira mundu ihu na agaikio moko mehuko agathi no agakurumirirwo no gwa geka hangi na no gwa geka hangi no ithe ni akuhota kumwira na ndire haringi tondu wa miru tondu nuna ni ithe wathie mburi 10 na ingi 3 hathara to mwanake ndakiri mburi ungirora kaundu kau ri mwanake ni ariha ihu riria na miruru ria yahatwo tondu mburi cia kuhata itia kiuma hau riu umuthe andu matiekaga uguo mundu oragio ihu ni riao agakira na akenyira akauga ni ndeugire ndikumwariria tondu ni ndamwariria na niguo wangare wakwa ri muru ndamwariria hota kura muci ndamwariria hota kwigera ngero ni ndiramukirira no kumukirira ni gukomereria itumbi kathangiorio riu tondu ndanorio ri ni ho kurahitanira miruru ino igetererio mundu utahiranire ihu uri ogoka kuhikania agoka kahikia mwana kio ito ni mundu ungi wagiuka aoka hikia muiretu ena mwana na tu amuhirete ihu ukaigwerwo ukamba gutunengera mburi ya miruru na nima ni akirute no kuruta gwake aruta tondu riri ndwe hauma mundu uma responsible wa wira ucio no tondu matina murihia ri riu akiona muthuri uyo ahikania guko ahikia mutimio ena mwana acokaga muhuko akauta mbeca akagura mburi akarehe ndire na thina noguo no ni wega ari hari mumenye ni atwaro hathare tauma yake na to ni akirihirio ri kihagithio ro no ni agire kwirwo atiriri na okone ria gikuyu kiri kirunge wega na niho haturageria kurunga ri we tono warehia mwana kiu ihu karaja wa mwangi ahikania kuria kora mundu wahirito ihu ni andu angitha mwamurihia mburi ya miruru ri na nyu mucokerie iguoko na nyondo icio murarekereirie ari kwanyu iragwa mumunengere mburi igagimutirira nyondo ici nigetha mwamutirira nyondo ri onake akiguage wega akenyua thubui tona inyu mwakiona ngero la muramugerete uguo mungirahatite miruru mbere ona mutagugitia karanja kedia ukuhuthira muri ndoka ndegage gutweka niguo ndenda kedia ukuhuthira mungirahatite mbere miruru ino kalu ungiremwo ni kurihia ihuri tiga gweterera ukahikania coka gicego giaku uhate miruru tondu nawe wina hathara muka waku kwambiririo ni mahindi hau waga kuhata miruru ino muka waku akwanjio ni maguru na mathina maingi na nyungu cia ciana naki koguo na ni kava we ucoke gicego giaku we muthuri uhate miruru ya ino yareho ni mwari guo utagutinda ugietereria ati uri ukahikania tondu ndwagitirio ria no kungigikinya no wakikorwo tekete uguo ri uri ugugiuka ri tajoke thutha tu ohanini tu niguo wakairia ngunyithanirie ciuria ci haha igire cia ugurani ugatiriri kugia kuhatwo miruru rudo example nie ni nithe wa muci uyu mwiretu wakwa ni aciarira muci niguo atakehikite
kogo kogiakwa to meruru kwakwa mukakwa kana mutumia wakwa tene atia gugwikika mutumia waku we uikarite ku kwi miruru iyo mutumia waku kigongona giake ni giacogothirwo ni mwariguo mwari ni okire gucogotha na njira ya kuigirira kigongona kingi haria kia miruru uguo inyuere mutire munyakaine mutumia kwambiririo ni nda iro ya mwana honge ici iciaraga na maguru matahonaga na kuinama akiukira no nginya uigua akiaria undu tondu ihinde riri kahinde kagathukaga getagwo nyukwa ni undu wa toni ko kenyitagirira uciari uria thina wanjanagia na hau ugakorwo ri thina munene muno nginya uigua mundu ni atindirio thibitari nundu wa ndeto ici na ni miruru ire gwake nake mwari uyu ri uyu ciarire guko ya kuhatwo ri nake ambagia rugano rungi we nake miruru aguti ona ciana ciake iciagira hato utigirirwo ihiga ria ndaruguri no iguciara nacio iciarire o haha miruru ithi na mbere na kwara laini ona kiambiririo ni bareria koguo miruru ni ambe itigirwo tore witigirite kwirwo uro haragana ni thoguo na maituguo ri witigire miruru uguo miruru ni thina munene muno uhuraga andu no nduonekaga tondu mundu akiugaga akiri mwana ndagire na niguo cucu ake cu ya mwendete na niguo guka ya mwendete ni ta makamwana ojigwa ukirwo miruru no riendetwo ni endetwo no ni hathondekwo na njira ya kuheria giko kiu tone manege ni riu ni mwenye mundu kiumbe ingehira mwiritu we na ihu niguo na nikumwa damuoya damuhira ihu niguo then twacoka twatengera ihenya riho ndona rigitengerwo ni honira irasemania ha Del Monte ati to meet Del Monte makanyitana macemania na Del Monte mathie ruracio no ni hiranite ihu na nikio giatuma nginya athie ngamugure nigetha ritikae kuoneka riu no ukuhata miruru ni nie riu kan turaria atiriri ndui haha tigo ciarite ni ihue nario ethina inyongi riu ethina-inĩ wa kuthie kuraciria mundu wina ihu tona no rikiume kana rirumirirwo ni utumu mungi urumagirira mwana na njira ya mwana gukorwo akigitarite mwana ucio oima ethina gwekirwo undu ekioho-ini na kioho ni kuga ni ohete nda kioho kiu gigacokerera mwana kiongo no one mwana akigitarite uguo tona kuri undu wekirwo wa ruracio no one mwana ucio na ingira kirathi rugano rwa kiruke akuingira na wega ni tondu eno kingita ruria ni tondu aracirio enda no na ona ya maratengereria macemania Del Monte ri kungikitia orugano-ini ruru rwa ruracio kwigucio aciarire kuria ri uyu kihiranite ihuri ndi akuhata miruru iria miruru ndiri njira iri tigwo nayo kana ni ate no akiaga guciarira kwao no ni akuhiretwo ihuri acoka na guku tutikahata twakehata ki na ni ahika ena guku thina ugatigara umwe wa ukorwo ni araceirio enada no kaciarira na guku gutigakorwo na ihu reka miruru ikahatwo kiuria kia mwiso mburi ino ri tukumire ate ni burai ni shoma ni tumbukiza mburi ino iri agwate ndo ya miruru icio ciuria ni ciitura ciongo gucokia na ikinya ni ito wahota kuigua ati ni athinjwo watuika maguru ma thutha maguru agale mao maguru ni makarango makarango ega dry fry na mutikalogie chumbe ndo mamiringa maringa riu ni ngero muromo cio wa igu riu ri kenaguo muri ino kejoki kimwe thutha jokia giki muiretu na kero kuriheirwo ihu mburi ire ikurihitwo angicoka mwanake akamuhikia ri o uria warihite ihu ri mburi ire itiuragira ni itaragwo ikero igatarwo patini ya mburi cia 70 akorehite ire 10 ni igatarwo hari uguo nigetha itwarithiare muiretu nake urare hatirwo miruru ri miruru ni kindu kiuru na miruru ni gwatanagio na nikio kweragwo atiriri tanjeherera ndukae kuminjukirwo ni thakame nikio twiraga andu ara airetu na atumia eherai mutikaminjukirwo ni thakame ni undu wa mburi ino oro wa kuria ni gucinwo iracinwo ni tondu igongona riothe ni gucinwo ricinagwo tondu ni Ngai urathaithwo na maithe maitu mburi iyo ni ya gucinwo na mburi iyo mutikurugira nyumba uguo andu matengera kuga ati thaburia ngana nyumba mburi iyo yagire guthinjirwo handu keheri-ini nigetha irongorerio ati
na muno ni mwena wanja wakirire wa mwena wa muiretu ni to ni kirire kira kirathahite nigetha ijoke yo indo ira ikuoyo ndigutariria to ni ndikonda ndungana na tibia na cihori magithie kuruta igongona riu indo iria ihuthikaga guthahura nyumba cingirio ni muthuri mugongoni ambaye niwe muthuri mwene muci uyu athi athahure aumitie nanja atwarite kiwa hata atwarite nanja thome mwena wa motho ndauga thome tondu nyonaga ona kuri matahataga magathinjo guthinja no ni batie ihatwo irutwo nanja thome mwena wa motho irwo twamihingiriria nja ithie na ndikana coke uguo ri arina ori tia burai arini acomeno na wali ya ri tia wacira wa kiboi mokire ku ni anake na thuri ara makuruta igongona riria airitu aya mwehere tabathari itigarirwo oiheti iria nguru iria ati ni hetete maundu mathino nigetha itigacokererio miruru ino rona yari yo ni iritu aya active maraciara ri ni miruru ingi meikira mwiri na ni nyenda kuria atiriri iria ri irio rimwe ri kana kairetu kamwe wakarumia tunyama tuuri wakahaka miruru yake wiro ni uthire na ni utige gwitanirwo na ene muiretu ruciaro rwake na murume wake maiganie matikae guka kuhuta ati mauge ne mangiacama ona tari wale ngibirigite kunjira nie ndathire kuria nguranite ngiruta mburi ya miruru ni ndatigire kwajara njira ni ndatigire ndang'ea abo menye ni haka giko kiu na toria mutari mundu wagiyo kuthinja kuria yati kwaja kaja ni ndang'eire na ngimathondekera wega ngimatundirira uguo weri agithondeka ri ndarire muno tao unginaka kaja atiri ithio tukinuka tuoheirwo nyame mwe na igoto kuoherwo na igoto ndwire tunungagia baile we igoto ngioherwo na nyama ndenunga ndoheirwo mwe na igoto tukinuka naki ati na tukirwo tutwarire maitu ugakora ginya nyama ni gayanirio miruru ya tukuhataga tukwagire tumenine ithire biu na andu matige kuona tare nyama irateo ti nyama irateo ni ngai uracokerio to ria acinwo ko cia tigara icinwo ithire na icinwo na rwaru na icinwo na indo iracinwo ri ti guteo irateo tondu nduragia tute nyama ti nyama murate abai mutie ngai muno uria wetekera igongona riu rikike niwe wacokerio mucingo sawa gwenda turikia hau to no kunyitiriire hau ni gwenda urikia sana juria ciuria njuge tucigo igiri kundu kwe miruru ni kugeketwo ugurani ngithi gure mukagu na ihu mwana no wage kurora gwa cirara wiga mwana no akwe sawa no kihiko kiu ni kigeke kundu kwina miruru airetu matihikagio mari atumia mbere most times mahikagio mari atumia keri kana makahikio ni divorce number 2 kundu kwe miruru airetu maciaragira mucii othe na raini tondu miruru inyitaga family wekoro sister akora mukuru ni ari miruru ona ni gwako no yuke so no nginya therio yothe yaga gutherio no wone mundu taciarire mucii aikura ni ndia ciarire mucii ndahikire itaciarire mucii no cina ciakwa ni ciambitie guciarira mucii tondu kwina miruru kwanyu itherio ona yatherio maundu magire very nice katuigire ndenda kunyithania ciuria igire haha ciogurani my dad says I take my dowry to Guka because he's not my biological dad. What do I do? Kiunikia bere. Usioge kauga my father alitisha my sister mbuzi na wakachinja. Then pesa ya pombe akatupea sisi brothers. Is that tradition? Kikuyu tradition. So wabereri. Gikuna nini joka gira ni gusokera. Utire horo wa biological father na parenting father. The question is we utuika itha wacia na wagura mukagu so muthiru cio wabere na mislead mwana cio kumwira atwarire guka wao indo to tuya biological father ni agurite nyina it doesn't matter as long as we no wagura mutumia ungigura mutumia na ciana igire ciana icio igire ni ciaku itogatene gikuyuni cio kaikagura ria othe mena ciana kaisoro mani cio wira kwa na tumia ngiri imwe akire na tumia ngiri imwe compound imwe ile tigwetanio nao riu ri uyu natie kumwira ati utwarire guka tondu I'm not your biological father tondu ukigura na mbere yake
akiuga indo toro guka ni kuga ndagurite muka na gutire mundu ruaga mbere ya ithe muthuri uroiga with biological father abe athia gurane no anyita athia gure muka nigetha kihigi giki giake ri nakio kirehe indo githi gikagurane no anyita uguo niguo guthiaga ti oro wa biological kana guciara ago no hike mutumia na ciana igire cencio igire ni ciaku aciciara na mburi mekirwo ngwaro riu ni igongona nigetha tuike ithe wa ciana icio na njira nigire cia guciara yoriri na ya mburi. Okay. Yuki kugete atia? Kige ni my father alitisha my sisters mbuzi na wakachinja. Then pesa ya pombe akatupea sisi brothers. Is that Kikuyu tradition? Okay, no tumenye first of all ni mburi yake etagia. There are so many questions there. Eti sister ciake mburi yake. Number 2 muthuri ura ciana ciake mbeca cia njohire. Arenda gutwira atia. Tu hamwe na mahe na njira iriku. So because traditionally fafa musiari ndagenyuthira njohi na mwana wake ni hari ngurani tu hamwe on actually kuri magogona mwerago mwangi maikare mwena uria maina maikare mwena uyu so no ngiye tumenye muthuri ucio urahe ciana ciake mbeca icio cia njohire no etitie ciana ciake mburi yake mathinjaga niki mathinjire atia. So all those questions no nginya sokio ni gatote gucokia kiuria ki haya giki kigina kio ni Hainjenga. Thanks so much for the good job you're doing, asante sana. Akaga my question is lazima ni name uncle yangu because my mom is not married, niulizie kwa sababu my uncle is a dictator na sitaki kijana wangu akuwe kama yeye. My pastor told me to give him 2 English names because names have power. Kindly advise. Yokori kana ntwali ti horo wa naming wa marito. We know the mubeg by all standards. The mother is the two. De nyihetie ndore kamera riko neno. Iroreria. We ndira guthaitha de nyihetie. Horo wa kuhecia na maritwa is not in your domain. We ndungihota gutua matua ma mwana uria kumwita. Kana anko yaku ni dictator kati dictator no nginya muciare. Na o dictator ucio wake ni wa Ngai. So it will be a very serious mistake uhe mwana ucio maitwa meri ma githungu. Tatu ayu anko ni baba wanyu. Baba wanyu ikorwe kionje kana akorwe dictator kana baba wanyu akorwo ahana atia ndungega kumuciara ni undu wa uria ahana. Oguo noguo wathiriirio. Tondu mamu wanyu ndakuonirie thoguo na mamu wanyu naregire kuhika. Na mamu wanyu aguru ni okehoe kirathimo kuri o dictator yo reta dictator no yo gagwikira ngwaro cia ruwa cia matere maruwa nigethe guciare ikuhe muhiriga amuendu na muhiriga riu nigethe utige kurumirirwo ni rumi cia baba wanyu ucio wa guciarire nage gute na ndakurere na ndatiye muhiriga ucio aurehere indo itikira tu gwita mwana ucio tiga gutwira andu matua tondu riri Njenga mundu aciaraga naming system ya mwikuyu ni unduire witu utangihota go distort tu hamwe mwana no nginya mutue muciari tari ndungioka kuga atiriri mamu wanyu ni dictator ndoko muciara o edo cio ndeta mamu wanyu naguo enda mama guo to mama guo no kuhe muhiriga so o dictator cio na maria wonaga matagukenagia nimo maciragirwo makerwo atiriri muthuri uyu ri ni atekite ni magogona mariko mangiko but kwita mwana ndukagerie kumuhe maritwa mere ma githungu we na roa mwana ucio wa maritwa uyu arauga atiriri good morning Mike, mimi naitwa jina la ndugu ya baba yangu mkubwa hihi thina wako wa kunywa njohi no gukorwo baba mukuru ni aretia njohi. Okay, muno kunywa njohi turaga uguranine yeah. First of all musiari agega kugura mutumia wake wega acoke aciare ciana tuge tuhena example ya retwa ta Mwangi ya na Wairimu. Mwangi na Wairimu ni mahikania maciara ciana ciana ici maciara ri ni hagia thina wa njohi no riu ciana ici maciara riria cikamacokia maritwa mao mwana no wethe witagwo Mwangi na mwana no wethe witagwo Wairimu. Wairimu no mahe kunywa njohi no matihikaga no Mwangi no yothe ni nyuaga njohi uguo tombaga kurora tondu etitwo brother ucio mukuru ri ritwa riake ri ririetagwo ri no we tu wikonyuaga njohi kana maritwa mau mothe ni manyua njohi tigira tumenye riu ugura ni wagu kana cucu wao tu hamwe agoro na uturore maritwa ma cucu wao kana marahika agoro no we wikonyuaga njohi riu tukara wika aiko no we tu wika tu
uranywa njohi aria gimetagwo take matinyuaga tukamenya thina wi kwao agoro ni uyu tu utahikite tukamenya thina wi kwao uguo ri ti njohi igitio itagio na njira yo arauga tondu ngomire nicio inyuithagia mundu na ukinyuithio ni ngomire nduri bureki tondu ciuga kinywe na ukinywa utari bureki riu ri no gukorwo ni njohi iretio no nginya turore iretirio ha ya igikorwo ni kwao tu na niwe tu ina thina wa njohi tukorora kwao gurani wa kwao aikone maretwa mothe we wa tata we wa mama we ucio ngi othe atutungiga ciana icio haga sako uguo ni ikuhanana ri ugurani ucio tucoka kuria gwa cucu tugakora maretwa mau matiaguranite tondu no ngorio ya moneke magekerwo hiko na magekerwo guciara ciana ici ikue itari atumia na waya mage kuhika nigetha maretwa mau mao mathire mawe utaguranire intention ya ngomi ni kunina retwa riu tondu wahingi ni warugamirie process nene muno tondu si hindi mundu akwa kugura mukari kiuria ni atiriri ciana ciaku cia iritu ri ukendia atia ciana icio cia iritu cia thisia ciara na cio ri cikendia tu twa atia tondu matikurehe matikugurwo na ni maiguciara airitu na gutire runo guku ona gutimenyeka kugurana gwate riu we wahingiriria process ya ngai nene muno na waguo no guthira nikio ritwo ukoraga mundu ena miaka 40 50 ndari ahikania kwakorwo ngi no kunyua ndare cio wa mutumia na ciana icio ni ritwa riu riothe na marereirwo ni tofauti agimareretwo kanitha-ini agiona aciari ao matire manywa agiona marereirwo ruraya agimareretwo na thina agimareretwo na utonga no ciana icio ciothe despite gukorwo mena background different yo gurani ciothe icianagagwo ni njohi so aciari riu matangiikara thi tondu na mundu ageragia gwake ugathii ukauta thabihu kanitha-ini uria ungi akageria magongona uria ungi akageria kina no ciana icio citangiikara thi ciothe twenjere ugurani uria waguka nigetha ihoroherio ciothe thina cigutura thina ucio. Brendan arauga tuikirie no tugikiria ndenda gohithie giki arauga atiri I'm a widower, my late wife was a custodian. I did not do the necessary concerning dowry. Calamities have happened thereafter. Where do I start? Kuna kiokuria kiria aroria ni nyinge ciuria tugucokia ihenya tuthiete. Asante sana tuikirie soke kaida tari kunene. Thought Kenyan cops got swag. The offense you committed is looking too beautiful. You've not seen anything yet. Officer Ghana, Officer Niger, bring the African discipline to the streets of the US of A. What is this you're wearing? What you have committed is called indecent exposure. What gives you the right to arrest those girls? It's the African culture versus American police rules. This is my house, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. What is the problem, Officer Ghana? Shut up. What is guru? Watch the hilarious LAPD African Cops now on viewsasa.com or dial *487 *3#. Kurathima na kumenyerere arokuiguira tha ona gutuge geria renge gukira geria renge gukinyukia ku mbere ngai ni uyu uri gwika na ni owe kuria kugerera githimo gia gwithima ni wendete Jesu ni gwathikira mathani make. Thabatu ni atariki 15 mwaka uyu ni tunyitanire na kibindi kia rurumuka tugikungwira wega wa Jehova. Kwena ihinda na kwena muthenya maya nimo mahinda ma Jehova na guoyo uri niguo muthenya wa kihonokanio. Kwambiriria thaa 1 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Reverend Esther Kafiro kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru nake Pastor Daniel Gitahi kuma kanitha wa CFF Donholm atutaurire maandiko ma Ngai kuma
kuma thaa 3 nginya thaa 4. Nake Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa CFF Kiambu atoe kirigiriro kwambiriria thaa 5 nginya thaa 6 cia miaraho. Ndukahĩtũkwo nĩ tabarĩra ici cia mwanya thĩinĩ wa Inooro TV. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Edito ria muhigirire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nituoya ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital, na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Reke gwete ene ke murega tondu ndacemania na nyona ugukianda riu ninge twacemania haha ona ngirithi ya marundi gugithira ihe andu tungigura brot na tuheo title na ihenya. Yes, ukainga muonie gwa Top Care. Karibuni goko Top Care, mundu wothe ugurite broti kuma phase 1 nginyagia phase 40 ni ahetwo title, na cio ici ni title cia phase 41 iria turendirie na mathogorari tutinangitie tutigirire we niwe gwatira broti. Riu ni turagwitira mugunda witu mweru Juja phase 43 iria turendia 695 na kuo Joska phase 11 tugakwenderia 480,000. Tucerera Ruiru Town Grid Towers na notohorera thimu namba 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uhiri. Areciria no anjire undu wothe kaya leo na ri weu Mahira no warie kahora undu wake ni kunegena kwaria na hinya. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers. Try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. ni ngatho nyingi muno. Reke tugerie gucokia ciuria ici oria tungihota. O arauga ni akuithirie mutumia wake, na mutumia wake ari wa kuma kuria mwena wa coast. Akauga ndatwarite na ndekite magogona me mothe magutwara indo kugura mutumia wake ucio wakuire. Akauga calamities have happened thereafter. Akoria, where do I start? Nega ni undu wogu aroria no ni atiriri. Mutumia ucio wakwite ni ambiriirie ruracio ku. Nituuga ndauga ni ambiriirie ku no ndarikitie bawo. Ndatwarite ona. Na ciana I did not do the necessary concerning dowry. Hatiri undu ekite. Oguo cio no mundu mokite magaikarania. No mundu mokire magaikarania nake thutha ihinda riganona we agicoka agigikuira. Rugano ni atiriri. Akorwo ni arenda gutia andu ari na ringi ni aheirwo ciana ni mundu uria wakuite ri uria mutimia uria ri atigirire ni arikania na andu ari tondu ni uru muno acokete kumatiga na we ni akuhuthirite mwari wao no tondu ni njuri warari uguo nigetha ethe mutumia ungi thutha uyu nigetha riu ahote guikara wega na ni twenda kwira andu atiriri wona watigirira mundu akirira andu makirira ni undu wa giko ki wa meka wa mahecia nari kaundu kau na kawacokagirira ciana iria iciaku otoria uhiranaga ihu agakena muno na agakena muno nundu wa uria ri njamba na kecia gwake iria ikirira ikorwo ire methe ku ni wega aririkane aria ati agikorwo ni mamuhete muiretu na agiciarirwo nio ni wega andu acio matigirwo ni mathondekerwo ona akuite na ndakai kuriganirwo ni kuga ati gutire ni akenire thiko icio akenirio niwe ni arugiirwo thiko icio arugiirwo niwe no angikorwo ndakiri kindu makigeire mwana ri no mwana ni agiukira na gukwa gikwe ni mutimia wao ni ukira na gukwa na gikwe ri o mucucu ni agirire gucoka mario na thuri mathie makiaria atiriri ni ndari na muiretu wanyu riu matikauge ati mona ni mathiko-ini na muiretu wanyu uria gwagithira no mwakionire atia riu gukiariririo au atiriri
akorwo ringi nio makimuoire magithika ku tondira manigo aya mathire meoire muiretu wao magithi magithikira ri ahana ta mundu wathie kuga kwara tari kuheana pole to tuwe woraga muiretu wao oro cio thiothirite gutonda kina muiretu wao na ndakina ciana ciao na muiretu wao na magicokire makira no ndakana marekanie oro uguo no akorwo ni maciendia ciana na gikara na ciana atigirire ni arekania na andu acio getha thayo gia okay urakauga Mike na athuri muriega gwitu guturaga na ndwari ya kuguruka ni hindi turamenyire mami ndari kindu atwarite kwao na amwe aitu ni tutwarite kauga amwe aitu ni tutwarite indo mucie ndeithia itu agirire gwika atia. Okay, first of all tobe tigithukania maundu meri ugurani na kuguruka most likely kuguruka kwao gutingiko kuremana no ugurani no ni njui ago mamuonerete kiagararu ithe ni aturagwo ni maguru kana ri thina wa mugongo ya kana hihi ni ena ndwari fulani mamu wao ndagikorwo ati ari o sawa muno arite kiagararu kiu giothe kuguruka go kwao ri kaingi gikuyu kumanaga na ugi na huthagira kiugo ugi to twahuthira ugo andu mona atari maundu mangi mundu kaingi tuonaga andu aria magaga gwitikira kiheo giki kia ugi uyu wa ugikuyu ni magurukaga so probably no kore kuka wao ri kana ritwa riu ri yaguruka ri nire huthagira nire na mwano rire araguragira andu rigacoka rikaga kumenywo uguo ciana ici iraciarwo cigaciarwo style rigo-ini rwa kirira magakorwo matirahota kuhuthira mwano ndu itari ithu tukire na miano itu guku twina acira wa Kiboi tondu miano itu ikiriha kiriha tombo riu tombo ucio twina acira wa Kiboi tungia kuheana kirirari mungitokora bypass no ithire ngitukirogota marata twina ikunia kwa ikunia riyeire indo tondu no kwimenya tu ngai agatwenda riu aria tondu matieyo maroro thirdly kuguruka no gukiumana na kindu ta kirumi kaingi kundu kwina thina ugurani ndungikora andu magurukaga no kundu kugurukagwo no nginya turore tiri ucio atia mugambo atia ritwa riri atia riraguruka andu aria maraguruka ri matuitwo mundu umwe andu aria maraguruka ri ni anake kana ni iritu so hena kaundu gagurura no ugu akiuga no nginya matware indo cia nyina wao no nginya mamu wao aguru nigetha umone ni kiagaru kiu arite haha ri gucia ni mbeu njithe ni mwanake munyinyi tondu no ri andikite akauga atiriri haiki muri iko hivi nilitwa sherehe na one of my senior relative members mahali so kulikuwa na muratina na everyone was happy so niliitwa nisalimiane nikawaimbisha kawimbo yenye hao wazee walisema ni hao radhoni na wakaniambia ni lazima nitoe mbuzi so swali yangu je waliniambia lazima nitoe mbuzi hiyo mbuzi soon how soon is soon athuri ni oma mwetire moka makudithia mwanake ukamuratina mareo hawa mwaya geithania tuinithie karwimbo ama inithia karwimbo oya athuri mauga karwimbo kau ni kauratha no nginya turutire mburi niguo na terero arute ihenya oria kungihotekeka niguo ni atiriri mbere nyambe mundu rori no menyo no uri mahitire bara maingi athuri aya maheire mwana njohi ri ona o mambe mamenye me mahitia-ini na matikahuthire giti kiu maikarire gukoma mwana uyu na nio mamuheire njohi ni tondu mamuheire njohi kai makwendaga njohi ike mwana atia na njohi inyuagwo ni mundu ukinyaneire miaka yake ona ti ni mundu urendia na mundu uragura riu ri ni acio nio magire gukoma makinywa njohi riu kuhe mwana njohi uraria githweri nginya atarahota kwandika wega ri ni kuga ni kahuni kanini makaheire njohi gekire o maria me kiongo giako kuguo tukoiga atiriri kau nio makahitithia no ni magukahota ndikuga matigukahota ne magukahota tondu magikaigirira murigo na ni aciari yako uguo mburi ri no karikiruta suni o karero na suni ni kuga atiriri haria karionera indo no nino njerie na athuri aya ndimere atiriri ciugo icio merite mwana ucio uguo ri mwana arabatara gutarwo mete mwana uyu mamwire hindi ingi tutiendaga nyimbo ta icio na ndugacoke gwikona na ndugacoke kona ndugacoke kunywa njohi uguo no mamugarurire rugano ruru rwa njohi ino na mamwire ni matiga kumwitia mburi ino tondu oetia ri no mangiuga riu matigwitia ni maiganira tondu nao thutha akuona mahitia mao thina ukoragwo ri uyu
athuri aya nĩ mĩtego maigĩte no ko nĩ monete mwanake ũyũ nyina na ithe nĩ marĩ indo rĩu gacĩra ga gwĩtia mbia rĩ makona no metirie mbũri tondũ merĩgĩte gwĩtia mũndũ ũngĩ akĩruta no ũcio tiguo mũtugo rĩu gũkũ nĩ kũrĩa ng'ũrũ tondũ mwanake mũnyinyi mũmwĩrire arũgame mũmwĩrire arũgame ngeithania wake mũno mũno no kotigo ti athuri a kĩama aya na ko nĩ athuri a kĩama ti akinyu arĩ ũtingĩaru ũrĩho na gũcoka gwĩta mwana ageithanie mbere ya athuri rĩ amera mainere ameinithirie mwana ũyũ akabatie gũkorwo akĩina na rika rĩake nyana cia rika rĩake ona ko maraina menjaga na hau na rika rĩake gũtirĩ mũndũ ũngĩramoria no agũinagĩra athuri ake maikaire hara nao makũnjĩte moko ona wega ugire rĩ nĩ mangĩraria arutire kĩrĩa gĩ kĩongo gĩake na nĩ atarwo ciana itiendaga gũteo rĩu mwanjia kũmwĩtia mbũri ũyũ nĩ kũingata mwaingata no nĩ mũngĩamwĩta acokerere akwĩrĩria athuri rĩu agũthiĩ na mbica ya athuri marĩaga mbũri weka kamahĩtia no mbũri athuri aya nĩ macokie mwana wa kahĩĩ kũrĩo na njĩra ya kwarĩria mwanake ũyũ na mamwĩre ndũkaneke ũguo mwana to mbũri ihĩtia rĩothe to mbũri mwanake tigana na athuri acio athuri acio nĩ gĩtoero maracaria tigana nao mũndũ aingĩra harĩa no tũire harĩa kamakizi githĩ ndũrĩ ona hau ndũmete horĩa mũthuri ũyũ mũrata witũ hamũkũrino wa bypass marĩ echo masufuria hau matige gũthĩnia mwanake haha rĩ hena ndathoma kĩũria gĩkĩ rĩ kĩũria kĩrĩa kĩngĩ ngũkũria nĩ next time nĩ mũgatũtarĩria kĩndũ gĩtagwo kĩero gĩtune nĩkĩ na gĩũkaga atĩa no tathikĩria kĩũria gĩkĩ na gĩkĩ nĩkĩo ngwĩciria tũtire hana kĩo o inyuĩ rĩ no ngwenda mũgĩcokie tũkĩanjĩria mũthuri ti Karanja mimi ni mama wa 44 years kwa usichana wangu nimekufisha wachumba 4 kwa usichana wangu nimekufisha wachumba 4 na nimeoleka mara 3 wa mbere tukazaa mtoi mmoja tukadivorce wa pili akanipelekea mahali hatukuzaa but akafariki nikapata rafiki tukazaa mtoto second but huyu hakufa tuliachana nikarudia the first husband tukazaa mtoto third born tukadivorce tena sasa juzi huyu first man ni mwalimu graduate but amefutwa na ni mgonjwa sana niliezaa na yeye second born pia ni mgonjwa sana nilirudi nikapata rafiki mpya nikazaa fourth born pia na yeye ni graduate akafutwa kazi na akatoroka nikapata rafiki mwingine tajiri sana tukazaa fifth born akagongwa na gari akafa sasa sitaki kuzaa tena kĩũria kĩritũ no ũma nĩ atĩ ena thahu ona gũkorwo mũndũ atĩ akĩrwo nĩ wa kĩero gĩtune tũkoragwo tũkiuga thahu ti kĩero gũtune hate literally na nĩkĩo rĩu kĩu tondũ thahu wa gĩkuũ ũragaga mũgwanja wa kanana nĩ ũhonokaga no wa kana kũu nĩ kuga either tona hena mũirĩtu ũrangorete aumĩte Ndainya twarora rĩrĩa arokire na aciari ake maranjĩra ĩni tondũ ndambire kũmũingata ngĩtigwo na aciari ake kĩmĩendera mũririkane ũkĩgĩa ihu rĩa mwana ũyũ kwarĩ gĩkuũ ũguo mwana ũcio no nginya ate ciana mũgwanja probably gakana na kahonoke kana akĩrutĩrwo magongona hena igongona gĩu nĩ kũrutĩrwo tũtiũĩ kana nĩ Mũgĩkũyũ rĩu nĩ kũrĩ andũ mathikagĩrĩria kĩmũrĩ matarĩ Agĩkũyũ na angĩ magagĩkorwo rĩngĩ tũtiũĩ no ma nĩ atĩ ena thahu wa gĩkuũ nĩkĩo gĩkuũ kĩramuma thutha misfortunes tutingĩtuĩka wenda mũndũ nĩ gũthira arathira o wenda ũyũ nĩ gũthira arathira o wenda ũyũ nĩ gũthira arathira o wenda ũyũ nĩ gũthira tondũ kĩero gĩtune kĩũragaga mũthuri kana ĩkoraga mwana ũngĩciara mwana akue mũthuri kaingĩ nĩ ahonokaga no tondũ no igwe na ciana ithano na citirakua na itirĩ affected no athuri ake nĩ marakua hau hena ũhoro ũcio wa kĩero kĩu gĩtune no nginya ekĩrwo igongona rĩa kũmũnĩra thahu wa gĩkuũ thahu wa gĩkuũ kĩero gĩtune bare igũrũ rĩa mũirĩtu ũyũ nĩ wega amenye atĩrĩrĩ gĩkuũ gĩtingĩtuĩka kĩrenda thakame burĩ harĩ na harĩa mũriũ ũyũ kumĩte mũthũku ena thĩna atangiunĩrwo iru nĩ athuri oke athuri-inĩ na etĩkĩre kwĩitũrũra nĩgetha tũthondeke tondũ tũtingĩra mũndũ atĩ endauga ena wa kana tũtingiuga mũndũ ũrĩ na wa kana atĩ etererwo ambe orage angĩ erĩ
atatu nigetha kikinyie mugwanja ati nigetha bagitwe muikanya riu oragange ati riu nitwagwitikiria baura gya atatu coke ogere na acha ni agirire guthie gikuyu-ini gitu nikiuga no nginya urugamia undu na njira ya magongona mara tukugite haha marehage thina riu no riri muteithia no ni wega ambe ikaru na kethi tutina mwira ethi muthuri wa nau hao muruto wa magongona mathi marute igongona makuruta ringi mahitia ni wega kwamba kwenjera ona mundu na marikara nake kwamba kwenjera nikyo twamba guthikiriria mundu nikyo twira mundu na thimu ndingiguteithia wega thimu iguteithia gukwirira no mokari tuikara thi turutie haraihu tuke tehe gugithia ate hara turikinya turiuga riu bara ihaha kwamba guthondeka bara eno icio ingĩ nĩ ikũihumburia ta ibuku tondũ kwĩ mathĩna monekaga page ĩno mwarikia maya hakehumburia kaũndũ kangĩ na kombo gagathondeka koguo nĩ maũndũ maingĩ matangĩkĩka na thimũ no nĩ akũbatara ono ario nake amenyo nĩ atĩ arauga nĩgetha mathĩna macio make etherwo njĩra ĩrĩa ĩngĩmũteithia koguo nĩ kũrĩ rũgano rwa kĩero gĩtune na rĩa ihinda Ngai agĩtũhe kũngĩkahoteka hihi nĩ tũgaũtwarithia wa kĩero gĩtune na mwanake wa Runyaga nigetha andũ manjie kwĩmenya na mamenye nĩ atĩa gũtekagwo hĩndĩ ĩrĩkũ na nĩ atĩa gũtekagwo hĩndĩ ĩrĩkũ nigetha o ihinda rĩgae na maũndũ marĩo tondũ twagwĩka ũguo ningĩ tũrorete kũgĩa na ciero ndune nyingĩ na anake a Runyaga aingĩ ona gũtuĩka no tũretia ituĩka tondũ tũracira mũno na kĩgoci hĩndĩ ĩngĩ last week rĩrĩa mũraĩ nake hana twacirĩte mbere ũkauga gũgwethwo ihinda andũ maikare thĩ tũrĩkanĩra ũhoro wa ituĩka nĩ tũrĩaririe mũno nigetha rĩtwehererie mathĩna mamwe na tũgĩe njano njerũ ũcio no tũgeka na Ngai nĩagũtũteithia ihinda rĩu rĩkinya nigetha mathĩna maingĩ magĩtweherere na just very quickly my husband died without paying dowry. My in-laws want to pay it because I have a daughter. Can I contribute or I let them do everything? No, she can contribute. She can contribute todo muthuri wake mbirira na ona aria magurite atumia ti gukiuga ati mutumia na muthuri matinginyitarira. She can contribute but she cannot lead tangi matongoria ni riu ni brother cia murume na athuri magethwo mathie maguranire on behalf yo cio we mbirira but ndangikea go contribute riu gonta expense ya irio ke ugo transport no contribute mundu wina umugiritie aya ogena kauga hai Mike muru wa maitu aciarirwo na mbogo igire moko muturire wake to mwega angika atia nĩ mwega ũcio kwanja nĩ aramenya aciarirwo na mbogo nĩ kuga nĩ aramenya atĩ aciarirwo anyitĩte mbogo na nĩ kuga ena ũgĩ wa mũthemba mũna ũtarĩ na andũ aingĩ ũngĩbatara gũikarĩrwo thĩ erwo nĩ ũndũ wa mbogo ici ciaku nĩ wagĩrĩire kwamũkĩra ũgo waku na wĩtĩkĩre nĩ waku niĩ ndirĩ we waheirwo nĩ Ngai ũrĩa nda na ũgo ũcio nĩ wagĩrĩire kũũtungata waũrega kũũrega nĩ kuona thĩna nĩkaba kwamũkĩra gĩkũyũ kiugaga kũũhĩga nĩ kwamũkĩra na kũrigwo nikuo kwaga kuoya koguo nĩ ũgo ũrĩa mugire korwo mũtiĩkire ũrĩa mwĩkaga ũtwaragia ndeto igatuma mbogo ikanyihanyiha gũkũ tũkaigaya ici ciongo toko cingĩana hũra nĩ ndagĩa conversions a real story na ndeka MRI CT scan gũtirĩ kĩndũ kĩonekaga ndatheceirwo ngũĩ ya hako conversions cigĩthira. All right. Ũgũciria maũndũ maya twaragia mũthuri na mekũnjũra gwĩkũnjũra ire ti Ngai koguo twagĩrĩire kũmaria matweherere mateithie mũndũ ũngĩ. Haya, higana gĩkĩ ukiuga kwa heri Hainjenga biological father anaweza tolea rurashio kijana yake mwenye alizaa nje ya ndoa githiona aketo biological father ucio na ndikorwo uwe mwenye alizaa nje ya ndoa nigetha thia kamuguranire ni agurite nyina tondu nyina ucio nake no ko ni hikirwo ni muthuri ungi na ekoni hikirwo ni muthuri ungi uyu muthuri ndena right ya guthie kuguranira mwana ucio ago mutumia ucio ndahikirwo ni muthuri ungi acokia ciana kwi muru wa nyina so gikuyu gitiari horo wa biological na parenting ugo go ni gwenda mwana thie nyambe ngure nyina na kabangoro de process ni ya kumugura no ndigiwa to ni ndaciarite gaka ri na nyina ndahikire ri ndathi kumuguranira wathi kumuguranira witau mundu aguranagirwo ni ithe nduri ithe wa mwana ucio ithe wa mwana ucio ni either mundu rohikitie mutumia ucio mwacire nake kana brother yake ri anguru mutiga guthi kwigiriria bara cia ngomi tondu ni ukuria kiuria ngomi icio ni cigukuria kiuria okay ugakwa heri ni gatho mwirori na ni ndina maundu mere ngwenda kuga ngwenda kweithia kive mundu gwitwo munuhe na wambui wa ngetho ekura Texas ajire gukoma nginya twirorere ni kuga ni utuku kuria riu ni mathaa mangikire akiende gukoma nigetha twirorere Njenga ndathire handu ndakora kurekirwo karwimbo kainaga Anji badi shake your body
nä njiguä tunio ndara cia no rä ciraina ndauga atä rä rä nä ngå hingå ra thukuru irathi cikambia rå cio harä a Garden Estate Academy kä rathi gä a ciana kå menya gä kå yå grammar school na kä rathi kä mwe nyandä te arimå a grammar nä getha rä u kana kaguo kaine atä rä rä kanyoni kanja kanyoni kanja gekå gwa nja na mitheko kuma thaa 10 nginya 5:30 wewe ina mwana otoe kwaria gikuyu ndehera tu tutige kumarekereria anji na badi icio na pato ranking na ari angi ndeheru mwana amenya gikuyu wakarathana ile ingi so how do tugakora niguo tukoragwo rucio from phenomenal niguo ya namba cia thimu second nĩ turahingũrire office uro ya ciana kuma 3 years otho twina andu agima twina nginya andu agima biũ arĩa menda kũmenya accent nĩ aigua gikuyu ndahotaga kwaria tuna students already oguo classes icio cikambia rucio twari na parents meeting sometime back okay so riu turoya kuma 3 years nginya mundu mugima urenda tukumenya kwaria gikuyu but we are doing it professionally kuma thaa cigana kuma 4 to 5:30 very nice so okay. How nukuhura namba nigetha mundu amenye ti expensive muno ni undu wa kumenya the other thing tuna office Kiambu urugamite Kiambu thibitari waro opposite ni ukuona DTB DTB ni hoere na Kidis ni hoere kuu iguru gorofa ya mbere office number 8 ni kuri office ya Gikuyu Academy gukorwo eri namba cia thimu ni cio ici ungenda kuhurira no ikioyagwo ni muiretu 0721 479 310 0721 479 310 thie Facebook to like tuna group wetagwo Gikuyu Academy request hau ni uko join ucoke wigire YouTube subscribe nigetha jigwa YouTube ni ruta kanyamu subscribe dona digetie girigire riu andu girigire magitikia ndakinya 10,000 subscribe na watch video thirikari na ere ko tha 15% ero kauna ndio uya sirio muno uthie kuri TikTok nturaingirire wacira ndirakinyire andu ngiri imwe TikTok hega riu ni ndirathi ni gutugucoka guthie live asante hega muno oka ukiuga kwa heri ndie ndikuo mbere ukiuga kwa heri muthuri ngugo horo juge ni wega no ndi murathuri murata wakwa muno witagwo Waweru wa waya kuria Kirinyaga Nyamakima tukahurukia mami wao muthenya wa rucio kuria Shinga kugo turamwira pore Waweru wa waya meumiririe na nyumba yao na kuu ni kuo ngatinda muthenya wa rucio ucio ngi ni ati ni twakena ni hau twakinya ni ngugo horo juge Ngai enda tugacemania muthenya ucio ngi ni njitagwo Wachira wa Kiboi na ndi mugathigia ni nyonekaga kuria TikTok oguo mwakiuga wandike Wachira wa Kiboi TikTok Facebook wandika Wachira wa Kiboi no like that page yo ngau hang ni ati YouTube ni kuo tuthia maita maingi ni kwi clip ile nyingi tandira clip igala rimwe ku YouTube wandika Wachira wa Kiboi no ge subscribe nigetha tukihota gukiaragiria muno kuo kuma hau ni ati nyonekaga Ruiru bypass mundu ni kuokaga na ukaga Monday and Tuesday rucine rwa thaa 2 wale bypass Thika Road hau handu hakuhi muno kuingira maguru thima yakwa ni kuhura muire tu ni akuoya nigetha kwirire haria ndi umira hau Monday and Tuesday hura thimu 0728 123 600 0728 123 600 mujitu shida ukirira haria ndi ndangata gucokeria ciuria no ni aukwira mathaa mari okunyona na uratukiaria thai muingi wa Ngai witu aleke tukonana da amuthuri murata wakwa muthini nguthi haria Kiambu kwina Requiem Mass kuria ukanitha wa Catholic haria Kiambu town muthuri murata wakwa etagwo Cyrus karia mwere maito wao Margaret Nyaguthie wa Kareithi ni arahurukire na tugakimuhurukia rucio kuria Karatina kugo muthi twina Requiem Mass alafu muthenya wa rucio St Peter and Paul tuthi haria St Peter and Paul haria Kiambu kuma kindu thaa 9 ni kuo ngukorwo ndi then muthenya wa rucio ri turoke tuthiririke kuria kundu gugwitwo kindu gigwitwo kuria Karatina tukahurukia mutumia ucio gwitwo Margaret Nyaguthie Kareithi ni nyina wa muthuri murata wakwa muno etagwo Cyrus karia mwere wa Kareithi Karatina ngoka hoine ndauma kiria ndauma murang uthaya nguciria ni ngai gukorera ndukingambirie to tugike ati kugambiria akoro Kirinyaga soka tere ndu wa twakorwo bara kugo ni tugambanirie
Nego. Tiga ko mandu tulie karwariungu. Kagekirwo waruire veri. Gakuigana. Na kabecinya. Gakuigana. Ithu tutiahuna. Na twandike ala bali hakuhe moke. Tuikinyiria hau asanti sana ngatho nyingi muno mwirori witu rucini rwomuthe ni ndwa guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũrĩ tucemanie na inyuĩ haha mũthenya wa Sunday twako tukiarĩrĩria kĩndũ gĩgwĩtwo bill ĩno ĩkuo ya tax na finance bill nĩyo twako tukĩmĩrora mũthenya wa Sunday mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime kumanagia na handi mutware mwe nginya mwena ũrĩa ũngĩ wa studio aria nake Njoroge wa Gĩthĩnji etayari gututwara matũra-inĩ muthuri niwe wikuo ndagwĩkĩrĩria mũno no hĩndĩ ya gũthondekaga recipe ĩyo waiga kanyama kuota karwariungu kangĩkĩrwo 3 kuota rĩ waruire beto maĩ kamũtũngi maĩ mekĩrwo karanja kamũtũngi nĩ kega kana karita 20 kau karita 20 rĩ na gatikaiyũrĩrio mũno rĩ gatigekĩrwo maingĩ coke kahũrwo mboga 4 rĩ mboga 4 na biribiri nuthu kasuku kwa ubali twakĩhũna hĩndĩ ĩyo wĩ kũrĩa Kiambu harĩa St Peter and Paul rĩ wĩ baru wĩ handũ iki kĩhigana rĩkinye okay no rĩu gũkorwo gũkũ gũkũ ndirauma gũkũ nginya ndaigua Brenda nĩakĩgeria kũheherera atĩ matemo no makwa ngamwĩra aca mako marathira mĩaraho Brendan orocio rĩu ngwĩciana twĩna athuri ahota kwarĩrio nĩ athuri Nikijambe ndware mwananchi kũrĩa maũcoro-inĩ maitũ kũrĩa icagi-inĩ na mũgĩe na weekend njega thayũ asante ũcio nĩ mũrutwo Mike Jenga na timu yake ya Kimũrĩ na reke tũrore mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩa thaa 5 na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji Governor wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waigũrũ nĩ ahete mũkana kũrĩ endia a ndawa arĩa mekũnyitĩkana na makĩiya ndawa cia thibitarĩ cia thirikari akiaria kana Waigũrũ igwĩtio atĩ ũici wa ndawa nĩ wongererekete na njĩra nene na agatĩtĩrithia atĩ arĩa othe marĩnyitĩkanaga na ciĩko ici marĩtigithagio wĩra na magathitangwo Waigũrũ ho nĩ ahete mũkana marĩgĩtarĩ arĩa marĩkũrwo kũiya ndawa kuma thibitarĩ cia thirikari na gũcitwara thibitarĩ ciao kĩũmbe We are asking our health practitioners, our doctors, our nurses, those in the laboratory, those who run our CT scans, those in the renal units, that you choose whether you're going to be a public servant or you will run your private clinic. But if we get a complaint from the public that the medicine from the public hospitals that we have bought with public money is going to a private clinic or a private x-ray center, we will close your business in Kirinyaga County when we withdraw your license from doing any such business in Kirinyaga County. Kiama kia arimũ gĩa KUPPET kĩhete commission ya kwandĩka arutani ya TSC thikũ 14 gũtigĩrĩra atĩ arimũ matinarengwo igoti rĩrendekithĩtio nĩ thirikari rĩa kũrenga gĩcunjĩ gĩa 3% kĩa mĩcara yao ĩtwarwo mũbango-inĩ wa gwaka nyũmba cia raithi nĩ thirikari. Makĩaria marĩ mwena wa Embu atongoria a KUPPET matongoretio nĩ mwandĩki mũkaru Jacob Karura nĩ matetetie itua rĩa thirikari makiuga atĩ ona matieharĩrĩirie kwambĩrĩria kũrengwo mĩcara yao. Jacob akiuga atĩ arimũ aingĩ nĩ moire ngombo na magĩaka nyũmba ciao o tene. We as Embu branch categorically say no to the levy of 3%. The reason being our teachers have already constructed houses in their rural homes where they stay with their animals, chicken and what have you. On the same note, I also want to say that those teachers who have not constructed houses have already taken loans from SACCOs and mortgages from other financial institutions so that they can construct their own houses. Teachers have their own taste and their own sets and they have their own areas where they want to put up their houses. So we are saying no to this program. A decent house ya mwalimu labda ile ya chini kabisa, mwalimu ambaye ako na familia
tunahesabu tunaona ni kitu 1.2 million. Ukitoanisha hizo mahesabu 1.2 million ukidivide by hiyo 18,000 mwalimu anafaa kutoa every year, unapata mwalimu atalipia hiyo nyumba for 66 years. Mimi mwenyewe nikianza kulipa saa hii 66 years, kweli mimi nitakuwa hai? Na hata 66 years, hata mwalimu akianza kufundisha akiwa na mwaka mmoja, hiyo 66 atakuwa ameritaya, atakuwa naishi wapi? Sisi tunasema walimu tumejipanga, tulianza kujipanga kutoka kitambo. Tafadhali serikali, achana na hii housing levy kwa wali. Nocio kana riboti ĩgiĩ ũhoro wa gĩkundi kĩa KUPPET nĩyo ĩgũtũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithano. Mohoro maya na mangĩ ũkũmamũkĩra wona ciĩhanda thaa mũgwanja hĩndĩ ya Inooro Mĩaraho. Ngakũria na gĩtĩo tintarĩa hĩndĩ ĩyo, rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji.